Eure ni oire mainerere na guikara guku kwa mami uyu wao ri ni muthenya omwe ndari kwa mami munyinyi ku riu baba ucio wao ari na brother yake no ni akwite no ari na mutumia so mutumia ucio ndathiaga hwaini tugatereta ngo uguo tugakiaragia betu maundu twatumia na gakinjira maundu no mariagira ni kuri korwo gwicawa so ni anyumagiriria kanyonithia maundu no mekwagira ki utangimenya riu kana anyonithagia deep from hati yake kana atia tondu ni ndakiria njika uru kana ndari anyonia uru niguo riu ni muthenya omwe ndiko uri ni ndaiguire mbu kwa mami giuma yenya ngitengera kwa mami ndathiire muthuri ri akomete gatanda-ini gwaingira nyumba yo hau kiumbu-ini kiu wakoraga ndaigite gitanda hau ngimuria niki akinjira ati akora mwana wakwa akiniria ithe uguo niguo kiu nikio kiugo akora mwana wakwa akiniria ithe uguo niguo ni mami mathaini ru akora mwana wakwa akiniria ithe na fathaini ru ari hau fathaini ru nake akimwita ritwa na mwana ucio wake akimwira kari ki maundu mariku maya wambia na ni maundu mariku maya winamu twoka mutumia niwe wari nyumba ya mbere ngirire gwake na ni kuingira gwakwa ni SYMO undu ria wandungire ni nginya umuthi uyu ndageririe kuruta mbica yakwa muturire ana ndiu no ugoka andute ndakorire mundurume ucio kai iguru ria mwana wakwa kai matire guo kai na mukorire iguru ria mwana kai ni undu ucio nginya umuthi uyu ndoraga mwana ucio wakwa kai na mwana ari na miaka 10 hindi yo menye ma grade 4 mwana ucio ari mwana munini grade 5 ari mwana munini muno Ndakugeithia we mwega murata wakwa ni ndi mwega muno makiria na maritwa makwa njitwa SYMO karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi ndi na rugano ndenda gukurehera rwa mutumia wi haha koretwo kigira challenges na maundu maigano na agerire muturire-ini na ni ngwenda cie na ithwe nigetha ona wewe hau hihi uragerera moritu ukigwe kuri ona andu angi marakigerera moritu na tondu nake ni akihotete ku overcome maundu mamwe nayo menye you can overcome ndu cio ngi wewe hau wina solution ya undu uria uramugia uria tungihota kumuteithia feel free to call us na ni akuheana namba yake ona no ndiheana namba yakwa so wikare hau ngurikanie uhoro wigie broti ndirakwenderia cia tayari lands and housing ndina broti cie kuria kundu gwitagwo Katutu na ni iria cie kuria Katutu town center broti cio ndirakwerire ni cia 50 by 100 broti cie Katutu town center ndauga ni Katutu cie town ni ya Katutu na ni just few meters from Katutu town na ndauga ni few meters ukamenya Katutu tondu ni kunene heraneneha mugundo uyu wi part of this Katutu town center uguo ni handu hega muno handu commercial unge invest naho na broti ici ndirakwenderia ciringi 150 for cash buyers na wakenda kuriha na installment ni ciringi 170 wihike na ihenya broti ici citanathira ndigitie onini muno na ona ndina ma broti ici ndastangatha umuthi ndirona ta ngustangatha ringi so aikoro hihi no wende kwigira na kamweke hura namba ya thimu nigukuhe njoke ngwire ati ndina project ingi ndina yo njeru kuria mwena wa Joska ino turamita Joska phase 4 gwendeirie phase 1 phase 2 phase 3 now we are at phase 4 broti ci handu hega muno handu ngiaka na reke ngwire kundu kuu tondu ndathite ku last year ngorire gukurite kana ndirakorire gukurite na njira nene muno ndikwenda handu haha kuhituke ndina tu froti tunini muno we urenda gwaka guku Nairobi kundu ta Joska no ndaika nini muno kuma Nairobi town na broti ci ndirakwenderia bei njega muno ni kwaiguire broti Nairobi ukienderio 300 ma kindu broti ci ndirakwenderia ciringi 395 395 Kenya shilling including title deed na wakenda kuriha na installment plan ukaigirira deposit ya 100 balance ukariha na meri 6 no installment plan eguka 450 ici wehike ndire na nyingi by the way no tunini wehike na ihenya muno wigire na handu hega riu tugithikiririe rugano rurende na muthenya wa umuthi na tutanagithikiriria no nguhe namba ya tayari ni 0715 99 9909 0715 99 9909 na yakwa ni 0724 333313 broti cio the cina title deed ofisi ya tayari cie kuria Thika building itago MCO Plaza building third floor room 303 now I have this woman over here
na nä akä nä ngwenda atå geithie nä getha tå thikä rä rie rå gano rwake na agä tå geithia twä re kå rä umä te na hau hangä ndä mwä rä ra tå gå thiä so karibu sana må geni wakwa thank you ndå kä rore kamera ä no geithia andå aya må rä agera å reri bå må gima nä ndamå geithia na wendi wa mwathani njitagwo Teresia Muguru Muhia njiarä irwo må rang'a kangima iego kå ndå gwä tagwo Kahiti na no kuongerereirwo nginya ngathoma nginya class 8 na tå kä rereirwo kanitha ACK St Paul's Kahiti Murang'a na tå gabatithio na ngaigä rä rwo moko o kanitha-inä å cio thank you reke twambe tå kinye hau na nä wakä igua rä u må geni wakwa nä we å cio na itanamba kana atanambä rä ria kwaria rå geno rwake nä nyendaga kuga atä maå ndå marä a marathiä kwario haha å cio ti må rå gamo wakwa nä må rå gamo waku itiguo niä rå gano rwaku ndirå å yona hanini na hatirä å ndå ngwä rä te å rä a kuga you want to give out your story å guo nä nyendaga kuga nä må rå gamo wa mwä roreri wakwa na nä njugaga nä heanaga kä ndå twä taga right of reply na nä njä kä te ng'endo ciganona cia right of reply na nä gå korwo o ngä rehe rå ngä wathikä rä ria rå gano gå kå kaigua handå hau no nyende gå cokia kana handå hau hatinathi å rä a njåä you have that right no gå tå hå rä ra gå tå hå rä ra rä u itanambä rä rie rå gano rå rå rä ndärenda gå kuonia njä ra ngoretwo ngä kuonia na ngwä ngå rehagä ra maå ndå mega må rata wakwa raini ä rä a å ngä korwo å kä hå thä ra na nä å renda kå gå ra airtime nä å renda kå gå ra credit nä å renda gå top up line yaku ndärenda å gå re airtime aikorwo nä Airtel aikorwo nä Telcom aikorwo nä Safaricom you want to buy airtime kå gerera M-Pesa ndä na njä ra njega må no må no må no njä ra ĩtarĩ complicated atä å gå tinda å kä gera process inene ndärenda wä kä re å thi kå rä a kwa M-Pesa kå rä a kwa buy goods gwa pay bill å hihinye 193193 that is 193 gå coke account wä kä re namba yaku ya thimå wekere namba yaku ya thimu wikire credit ile urenda kugura na wikire pin yaku wakigura credit ru ugure to bundles okugura to bundles to ithari mwe twirukoro werorera rugano ruru tucoke turikie ndukarege kuhuthira njira yo wenda kugura credit ri ukumania na thaici itikagira kuhuthira njira yo tondu ni huthu muno makiria so ru tuthi na mbere ru andu ni magura bundles ru menye niwe meroreire niguo ruri karibuni heana rugano rwaku toguo ndamwira eroreri ngitagwo Teresia Muguru Muhia na nigukimwirite gwitu niku na nikuo ndereirwo kuma ngarererwo na ngakurirwo ku ngathoma kuma class 1 nginya class 8 thukuru-ini wa Gatundu-ini primary kuria Kiamara na ngikiuma hau na tukireranirwo na ciana kenda airetu atano na anake ana na mwiretu omwe ni akuite na mwanake omwe ni akuite riu tutigarite tuli mugwanja anake atatu na airetu ana no ni ndaruzire my father 2009 so ndi na muciari omwe tu mami peke yake thank you pole riu kuma hau ni tukurite o wega twendanite na twina urumwe na tukiretwo na mathina maingi muno tondu andu agwitu ni moe baba witu ndari ebo ari fufu ndaragia na ni aturerete na mathina maingi tondu yani mami ni aturerete wiki na kurimia tondu ni ora ningi ciaro ndakoririo akirimia ku gicagi-ini na sisters yakwa na brothers yakwa ari anene nio mamuteithagiriria magathi mawira Nairobi then from there ni ndarikia class 8 ni ndatwarirwo Nairobi kwi my sister first born itu ngithige ikara ku ngigirio cukuru tugietherwo kundu gwa community school tugiguteithio ngijoin form 1 cukuru wetagwo wa Bahati Community Center so ngithoma form 1 wega na ngithoma nginya form 2 oro wega no kwa my sister nitwageragira challenges nyingi muno tondu ni single parent ni kuhikite ahikite magitigana na muthuri agitigwo na ciana ithano kana kamwe kari kanini to ni kongaga karia last born gake ni kongaga so ni ndari munene ku na muiretu wake no ari o munini tondu nitutiganite na miaka we so twathiaga tugathie ni twathiaga kumuteithiriria gwetha tondu akoragwo murwaru arthritis twathiaga kumuteithiriria gwetha uria tu means cia kuria means cia survival so twathiaga andu aria manjui guku Nairobi ni aingi ni njui manyonete hindi yo thaici ageni tucemanagia nao makangeithia twathiururukaga tukihoyaga irio tukihoyaga nguo ndio tuli o cukuru na maita maingi ni maria ndadropaga cukuru nigetha tugethe matter of survival so ni twa strain
twathĩnire muno nginya ndakinya form 2 my sister ni andituhirwo ni muturire muno akiuga thie mucie gathomere kuu iniguo no itana kinya hau hani kuthie mucie ni twari na last born to my brother ali form 1 bado ni okite na ka join shukuru ku bahati okay so my brother ni atirwo ni my sister na agiuka akirwo tuinuke nake akiuga tondu shukuru ni tuoneirwo na ni guteithio turateithio tutikuinuka tukomborerwo nyumba mami akiuga ndengikombora nyumba we ndakoragwo etikitie githomo kia muiretu so ni ne ndoreire gatagati oriwe ugituika nduguthoma my brother agikuo na agitwarwo shukuru okuga tondu ni koretwo kwahingurwo secondary we akijoin kou na aragithikia nginya form 4 okay leo ni ndorira hau gatagati-ini ndathire kwa my auntie mweki ru athi kwika atia wira kana aca ndathire nigetha nyone kana ni akunyingiria cukuru tondu auntie ucio ni akoragwo na umundu uria ndaroraga ngona tondu my sister ti kurega ararega guikara nani kana guthomithia kana kundeithia ona akiari na mathina tondu ona ciana ciake bado ithomeire o guteithio andu akayone ni moyo uguo okay uguo nacio no guteithio othe mathomeire uteithio nginya last born so ni ne adonire riu ngiona haha ndina kuo ni riu ngiuga reke ngagikare na anti andware cukuru ni ekire wega na akihuthira gitio ta mundu tondu ni ndathire cukuru ni ndajokirie cukuru kou na agithia gikiaria na mwarimu na mwarimu agigitikira njoke cukuru no ni akoragwo challenge tondu kuma mwiki guthie thukuru kuria ona ndathie tene ndakoraga ringi ngari jam na kini njereirwo akora ni turakora idinari muno na ngithie nginya ngira anti gikimwira maundu maria turagerera kou nginya cukuru na akianjira ni cukuru egwetha kou within so mami ni mauganire na nko magiuka ni ndirikanaga ni mwana wangu ari kou arutaga wira Grogo ni mwanake oka mokire nigetha mariririo horo wakwa nginya shosho uri ociarite mami magiuka uri agucoka cukuru no nie dionide mami etu ndokire so mayanko kaugire njokio mucie kwanyu gicagi na ni ngimwira ndiguthi tondu ndiguthi cukuru so hedeyo anti adarega guthi kwa anti ndambiriirie ni thukuru ni ndatiga fiu tondu ringi ni rakinya hindi akaga school kuhe transport dirona transport ringi ndathia nginya maguru nona ndakinya cukuru no waingira hanini woka kwa anti yaku ndaikarire kou fiu nginya ndaikarire fiu kuma 207 ndaikara kou nginya 208 ndaikara oro kou gwake ndaumire kou 208 mweri wa gatandatu niguo ndaumire gwake nyumba okay leo ndirio kou kwa anti yakwa kou kwa anti juga nie gutiri challenge ona emwe ndageragira gutiri yani maundu ndonaga mena thina tondu ni mundu humble ndagukunegenia ndari undu egugwika arutaga wira wa garbage collector nginya thaici no gwarutaga kurogota takataka na mukokoteni so nie ndagitiga gugithie cukuru ngimujoin tukiambia gukwa gatakataka na mwanake wake na my cousin na andu angi mari o kou anake a wira twakuwa takataka turio makuene matakataka ndacemanirie na mundu wari bagikundi we gikugweta ni gikundi kiriku na gikinjoya ajoya kwari hwaini gikundi tekugweta ni kiriku twacemania hwaini kwari hu mathama hwaini akinjira na niguka kou kwanyu gukugira tigukugira na ni mundu mwaine asa na arakugira tau akinjira oguo ni na ndathie ngira mutumia ungi wetagwo Wakari ngimwira akinjira ucio ni muru muno ni mwitigire muno kou akinjira wona okokoro manti yakwo gukorwo kunio kumwira tondu ari bagikundi gitigire riu ni hwaini gwakinya ndangirire muthenya ucio angirire muthenya uyu ungi akindwara kundu kwari na rojingi na hau mweki street haria ICK yari tene kundu gwetagwo kwa Karo ni rumu ikoragwo ku akindwara andwarire gwe Tuesday ngikara ku Tuesday Wednesday na Thursday okire Friday hwaini agutwara ruwa kuhingira ku atigiria hingira ku no kwani na muiretu ku warutaga wira ku rumu-ini icio oka akahingura ndisha akanegereria chipo ngaria akanegereria okorwo ni kindu ndamwitia mai no ajirire ro ndakahingure kou na ndonyu ni maramenya kuri uri ruwa anti uyu waku ni ndiari na thimu na ndiari na means cia kumwariria so ni ndiuka ni amenya ka ndi kou na nginyo muthiriu ni ndimenya kana anti yakwa ni amenyaga ndi ku ka ndamenyaga riu ni oko muthenya ucio kiria kijira riu ni ndi mutumia wake kuma muthi na ndigacoke kugaga ndi mwana muthenya ucio riu niguo twathire nake tuki have sex the same day muthenya ucio wari first time yakwa kuona mundurume
ndaumite nyonete mundurume na the same day no ni ndageire ndirio hau ndaguo ndageire ndiumite nyonenite na mundurume kuma guciarwo kana ngona mundurume so muthenya ucio so ni ndakuanda na andu matikuria kana gutire mundu no ragwetherera amenye kuri uri gutire mundu wajethire na gutire mundu aririe ni ndauma kuu thiru hindi ogwe Friday ndiainokire gwe Friday bado ndatindie ku Friday na Saturday na Sunday okire riu ninge tena kwe Monday oka ninge riu tena kwe Monday ninge tena akekomona ni rege so riu hwaini ucio ngimwatire ni ndrenda kuinuka na ndiraigwa ndi murwaru ndi guku akinjira ona ndainuka bado ni ngukorwo ndi mutumia wake so ni ndainukire na ngithie ni ndiathire musiku kwa anti nyumba wa komborete ndathire kwa mutumia ungi wetagwo Wakare ngioga na akingirira nguo kwa anti yakwa ngithie riu ni nderire anti kuria ugwa aranjikiria aranyitire noguo twekire nake anti akinjira mundu ucio ni mwitigire muno na undu nginya tangithita ni yani tuge anti matiashugurikire no horo ucio no twathirio na mbere na kwendelea na guikara kou riu turio kou ri ni ndaikaraga ngarwara ndarangira riu ni atigire kungira ndarauka kungira so riu turio kou ni acokiria kiuga ati thie cukuru ria uikaraga kou akindihira cukuru kwiruta kothi ya gukinda njuire ni okire ringi ndagutiga guka ni okire na akinjira riu ndigucoka guikaraga kou muci ndiraikaraga thiage cukuru so ni andwarire Santon na akinjira hau niho ndirithiaga gwifundithia wira wa salon na beauty but ucio ni ndwari thini wakwa tondu ndamuraga mwani ndienda horo wa gutuma nguo nginyona muciari wakwa mami nioi yaturite ndimwite ni okondi gugithomithio ngirihirwo kothi ya gutuma nguo riu hindi yo ni ndugu mugire na mundu uyu onako ti ndugu ni ndugu ya charazima hau ti ate ni kwenda iyo yari by force tondu mundu uyu ajoire by force ti ate ni tafadhali so onako anti yakwa ni onaga ndari undu angihotire kwaria ni mundu ucio ni mundu wetigiritwo muno ku mwiki so ni turio hau uguo niguo ndambirie gutahika ngatahikaga na kijoya kidwara thibitari imwe kietagwo Med Point health stage opposite kwa maina maguru hau mbere kiasi so twathie hau akirwo ndina nda na akiuga okorwo nguciara mwana wa muiretu wende kwenda okorwo nguciara mwana wa kahe niguo ekwenda so ni riu ngirigwo kana turute nda atutige kuruta nda ndari mutukanire tondu ndarigagwo riu ndinathoma aciari akwa riu niwe acio ria mahana na uria mena mathina na uria tureretwo na mathina niguo haya ntwagithire na gikeria na kazini yakwa muiretu ucio wa my aunt na gikimwira nake ni amakire no gutiari ate kwaria mundu ndaragia ni gukira tondu muthuri ucio ari mwitigire muno so gutire here twaririe twakiririe okithue ni riu ndiramenya ndina ndera kazini yakwa no ndire ndirera my aunt na mutumia uyu wa ndaithiri etagwo Wakare ni ndamwirire ari na kana so ni ndaikaraga na kana ka most of the time ndamwirire ngimwa ungeimagine mundu ucio ri twathie thibitari nderwo ndina nda na bado ndaratigana nani so de hau Santon hau ndathiaga salon ni ndatiganire na wira wa salon akigura thimu ya buthi na akinjigira kawira ka buthi hau Santon riu rutage kawira dutage kawira kau ka buthi hau andu makaga nakagura tukadi akaiga hau ngendia tukadi na thimu ndukane yaku kane yake riu ni yake to niwe uroka gu control maundu mothe nginya mbeca so ningite na riu ri ndano irakura na mwana no arakura na dire gwake ndi guku kwa my aunt no most of the time ndaikara ku kwa mutumia ucio Wakare ndetigagira anti muno na ngona ta undu ucio ni ndamureheire thoni no na korwo nake ni aerewaga ndetigirite muno undu ucio ndiendaga handu in case ngiguthwo maundu makwa kana mwana wakwa aume kana nyone undu muru so ni ndendereirio na maisha makwa wega mwana ihinda ria kinya ria guthie kuheo mwana o mundu mioyo noyo wadwarire Pumwani akenibukira clinic na muthenya wa ukigia mwana twithio kwe indo so ndathie muthenya wa kugia mwana ni ndanyitwo ni ruo gwikira oko-ini rucine tondu ni angumbureire nyumba Santon kundu ajigite kuwa kahitha ndaikaraga gutari mundu uramenya ona no mama Kare ndakuhiriria kugia mwana kana ndakuhiriria kugia mwana ndu rathie nginya wira-ini ndiathire wira ndahingire na buthi agicioya kila kindu akioya riu nyingi agithie kuhikira kundu nyumba riu ngikara ku mucio ucio ndiumaga ndaumaga muthenya uria ndirathi clinic akanjoya na ngari agiraga na ngari kiroko akandwara ari na ngari
akandwara hau ku kwa dio Kasarani nginya ndagika ya mico tha iria ndagire mwana so ndanyitwo nĩ ndathire ngita mwene broti ari cũcũ mukuru ngikimwira uria ndirario ni nda gikinjira tugugutwara thibitari hahoro urorwo no wambirie kurio ni nda thacia ngimuna ndingwa ingikoma thinacara so akira muiretu wake andware hau thibitari yari hau yani tuge ni clinic ti thibitari nene so na ndathi hau ni ndiacokire ndatwarirwo kiroko 11 gukinya tha 2 cia rucine ndagitari ucio akiuga ete mwene thibitari ni kwandikwo ciandikitwo kiugete mwene thibitari nigetha mwire kana ni kundwara Pumwani ndari na kila kindu giothe so thiria mwene thibitari okire kuingira oguo na ni no mwana aingirire oguo na atandorete no mwana ndaheirwo ndiaikarire akioya mwana na akihurirwo thimu ni muiretu ucio wa mwene broti ucio wa ndwarite akimwana ndaheo mwana muiretu waheo muiretu ndaheirwo kairetu akiuga mwana ucio ndekwenda ndue mami mamu wanyu kana wao mami so mami augire ndue mami utue mamu wanyu akiuga ndakumwenda augire ndekumwenda no we wokire na ngari yake kungira hau thibitari na akindwara nyumba na agitiga agura irio cia kurugwo ndarugagirwo ni mutumia ucio mwene ku broti ni antitire wega muno ta mwana wake mutumia ucio nginya ndagika ya muico ni njuge nginya kuma kuu tutiumire tuhitanetie nake aumiria anitiritetio wega ta mwana wake nduhinde muthuri uyu ni aroka gukorora ndaroka ndokire tondu ndeugire ndarenda mwana ndokaga no ni hindi ni akoretwo agurira kathimu tuthimu tutu taumite tumotorora ni agurire kamotorora uguo riu tura communicate na kamotorora so ni kiria ndandikaga message ni anjirite ndikanae kuhura thimu yake ga type message na rimwe ni ndetwa kiongo kiumu ngahura riu ndina mwana ucio wakwa ndamugia ngucira ni agucirie heho turio hau thibitari tondu ni handu heho muno clinic iyo i handu hena heho muno so ena 2 days ni abirie gu converse ndamutwara hau makinjira ndige gutwara mwana hau matikwenda mwana atuli arutire kugwe mwega ndware mwana ucio Kiambu so ngimwira niwe wandwarire Kiambu na ngari iyo yake kiroko kimwe mwana mwihire muno ka na andwara andigire Kiambu Yue Ngai ni mwega ngitwara mwana ucio ithu twoe mwana ucio ndegucoka tondu akoragwo ageka university agakauka twakinya Kiambu ku nginya andu ni mamenyerete majitaga mamu wa Ruth majiraga hana Ruth itoyi riu uguo ni atia majiraga hana Ruth fiu mahanania na Ruth ndirahota wakirikaniro niguo maugaga madagitari ma ku Kiambu makandorera mwana wega na magashugurikira mwana yani njuge ndakinyaga uguo ni mamenyerete tondu mwana ucio ni athumburire ihinda irihu muno akirwaraga ngikoma wodi riu riari rita ria mbere mwana na 2 days ndakoma ndahurire my brother na agiuka cio first born witu ngimwa ngwendaga ngiri agitigahe ngiri na agithi the following day ngihurira auntie ucio ndaikaraga gwake ucio wa mwiki kibahati mzuri sister yake nake ongi auntie ongi ni akoretwo ocio ni sisters cia mam ni makoretwo mo auma gicagia goka gwake agoka riu guku Nairobi gwake so mokire ni ndamonire mokite me wodi marieri auntie acio yakwa na makorire bado my brother ndainukite hindio ni ari kuu moka mona mwana makinjira kana gaka ni kanini muno tiga kinyu ngimera sakana gesa wa ni kurwara ni murimu enaguo tutie turamenya ni murimu uriku so mwana athondekirwo akenina 3 days no ni ndiona gutire hindi no yothe riu mami witu ndari aroka no tuge sisters ciake ni omokaga na my brother ucio mwana anina tathi kwa itha toguo kuure tukiona makiona ndra improve makiuga mwana uyu kuria ndimuciarite ri njite andu aku ngimwira aca ndingita andu aku tondu mwana uyu ona andu aku nie ndimoi so ndagitari akinjuria na thina akinjuria thina ungikorwo wiki muona ni ndioi so manyandikire ndawa makinjira ngire move house so ni ndethire mutumia ucio wetagwo Wakari niwe ndatumire ngimuhurira thimu ngimwiroke agirire ndawa icio move house tondu ndia kiu kuria move house iri agithina akigira ndawa icio akirehe Kiambu mwana ekirwo ni ndawa ciari expensive muno no ucio muthuri no aguririo netigitwo gwetigiritwo ni acugurikagira mwana tondu netigagira kunyitwo so mwana athondekwo after 1 week tuge 7 days nicio ndaikarire Kiambu mwana akiuma twauma ningi after tuge ndathiaga ndani na 3 days tioguo muciiri ngacoka thibitari mwana ucio ni aikarire muno agithumburaga Kiambu ngiona Kiambu ni menyerire muno ngiambia guthie Gatundu thibitari pia no ndathie Gatundu ta maita mere ningi ngiona ndagitari cia Kiambu ni iratreat mwana wega gukira
ndagitari cia kuria gatundu so rita ria gatatu ria kana that is for the time ndacokia mwana kukiambu kwi ndagitari wokire hanaga ari mutumia muniaru yani tugeta age ya 60 50s hau uguo akejira mwana utikurwara rwarite maya ni maundu makwa mararia mwana na ringi nginya na ciari yaku ni mararia maundu moru kuhusu mwana uyu akejira mwana ucio ndimutware kanitha kwa undu ati hau rwe sabu he kanitha wa Jesus Wina Ministry wa Pastor Edward Mwai ngimwira riu nie kugumenya atia na nginya mbeca ndiri akijira ni wega muno mwana uyu umudedicate kanitha-ini na guti hinde ngiari rwara so nie ndirio hau andu aria niguokire hau twaigite ciana citu ni hakuire twana twiri ku thibitari kugiuka andu aya moyaga riu ciana ciakua maiti riu mundu ucio kari oka ni ndakimwirie ngimwatirire next ugiuka rucini ugoka gukuo uyu wakwa to ndirona ndiona ena maisha kijira ndegukua mwana uyu ndegukua na ndirona mwana uyu ena thina ningiona akiagicokera kiundu kiria kiuga mwana uyu kurigana uria uturite ukite gukuna ndakuaga ne survivite ikuo nyingi ndegukua na akijira the same kiundu kiu gia guthie kwa Pastor Mwai kimwari ugwika uguo ri ari muthuri undeithie na thimu yaku ndimwire we ni ndagitari na mwana ni akua so nie ngioya thimu ya mundu ucio ari mundu mwega tondu nginya ndajetirie credit to ndari na thina muingi muno akioya akihe thimu yake ngioya thimu yake ngihurira ringi muthuri ndiraigua guoya nani anganetie kuhura thimu kwari hwaini ndamuhurira muthuri ucio ngimwira mwana ni akua muthuri waku riu muthuri ucio ngimwira mwana ni akua na mwana guku kiambu ndangiuma tondu ni munini no acinirwo na twerwe egucinwo na 2,500 na ndire tigiti wa kuinuka riu ni ndeciririe ndimuheni oguo tondu ndamenyaga that's the only option ingituma atume mbeca na ihenya dani ni ithaa rimwe atatumite mbeca ciringi 2,000 andumira ciringi 2,000 ri riu niguo ndaririe na manasi acio moka gwate kwari hwaini riu kiroko ni giakia na 2,000 ndina cio M-Pesa-ini ngiona mutumia uria ni oka riu ningi kiroko akijira ureciria ate ngimwira ni riu karugano kau uria ndakihenia muthuri ucio no uria akindumira 2,000 ngimwira riu ndirenda only direct uria njirire nake tukeria nake ni nani kwandika ndirandika uria mundu kuma Kiambu guthie nginya kwa Jesus Wina Ministry kanitha kwari Tuesday riu ni kwari kwa huduma hindi yo tondu riu umenya riu twi thibitari kwi weekdays so ni ndakinya kwa Jesus Wina uko kwa Pastor Mwai niguo kanitha hindi yo ndiari nene ta thata ici ugwere yari othi no ni ndakinya ndathire ndakora hau mbere hatiari na andu aingi maikarite no mwana ni ariraga muno okay gauma nja ngikara ngiumaga nja ngaigirira bagi giti-ini tuturio hau Pastor Edward Mwai ni augire mwana ucio ni kirathinia mwana ucio ngimwira ndamuruta ward na ndoka guku ndenda mwana wakwa hone so niyo na Pastor Mwai ndanjirire maundu maingi ni ndirikanaga tu anjirire maundu ma family matikanyite mwana uyu ni ndirikanaga niguo anjiria akijira mwana uyu ni ahone thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngimwira na mwana ucio kuma ria ndaumire thibitari ndari atinika mukonyo na ndari akirakira gaturaga mukonyo wake uri murwaru ni ndathie kuhumburiria Pastor Mwai mukonyo wa mwana ni ndakorire mukonyo hatiri ni utinekire wi hau nguo-ini no nake riu akijira mwana ucio akinyita mwana akijira mwana uyu ni wa gukura ti wa gukua so ngiikara nie na nie riu ndathiaga ku huduma kwa Pastor Mwai no ndire mundu ndire tondu mamu witu ndendaga maundu ta macio ndaikarire biu nginya mwana ndacokire ringi kurwa no nani ndenyitithanirie hau na kigongona kiu ona korwo riu ndari mu week na kuhwendia menyaga no nie ndenyitithanirie na kwa Jesus Wina ngathiaga kwanja sana wandiathiaga sade ndathiaga hindi ya huduma muno ngaikara ngithiaga no ndaumire ringi riu anjitete no mwana ni ahonire na akiuga ni kuni na mieri kenda ni athiaga na maguru ndaumire ringi ndimutwarite thibitari no clinic peke yake ndaumire arwarite ringi so njuge ni ndonire guoko kwa Ngai kuhitukira Jesus Wina Ministry na ni ndakenire riu kuma hau mwana wakwa athie na maguru nie ndatigirwo nyumba uguo na muthuri nie ndiamuonire ringi na ndiaumire uma kuria ri ndokire gukuria niki gitumire uhenie mwana ni tutire tuonana tutiaumire tuonanite ringi riu ni atiga ku ndaikaraga nyumba ri ene ku ona ugutie mundu riu ndirahe uhoro na utondu na kila mundu ni enemy yakwa
so aumire na agithie oguo riu athire ri nie ndiamuonire ringi mwiki ni kuigua ndaiguaga ni akuonekete mwiki ni akuonekete Santon maundu ta macio so ni ndaigire gathoko na ngiambia kwihacurira ta atumia ari angi hauja kuu ndaikaraga kwa mutumia ucio ri ni mandeithagia reke njuge tondu tiga ni kuremererwo ni nyumba na ndiagia nyumba ciringi 900 irio ni maheaga kuria twaria kuu na mwana wakwa tondu thani no imwe tu maundu mothe ni tatwekaga kuu kiki maundu mothe so gathoko ni gathire tondu ndikina mundu waku ni boost akihana uguo ta kahara kahana uguo ta kahara ri nie ma o anti uria wakwa muru kana mwega no ku ndacokire na mwana wakwa tugiikara twikarire ta mundu witha etha nie ndinathie mucie na gutie mundu ndirera ndacoka kuri o anti uria uria muru ndacoka kwi bado kabra joke thiete kuri riu nyumba nene mereirwo ni maundu ri ndambire ngihurira sister yakwa thimu be thutha fiu tuthingatanite nake guku thutha ngimwira ni uria mwana turagitindikana na mwana na uria gukiri ni anjiria kijira ni akuhurira mami thimu moke na ni akihurira mami thimu na ni ndio uria makiaririe tondu tutiaririe nao moka mami oka ni makorie turugite ni marire no ndaumiria hutitie mwana wakwa mamwanyu ndahutirie mwana so ngerigwo muno ntwaikarie tukiaragia na sister yakwa na ngimwira mwana uyu nduite mami niki giatuma mami age kuoya mwana kuhutia mwana sister yakwa ndariria agikira aya akira ni nani riu ndiatuirio ndungiuga ungikorwo mami bado ndari anani accept ta mwana ta mundu yani ni nditade mwana wake njugi oguo tondu nona haria ndinathoma handoka ndagia mwana mami ndana accept undu ucio ndiathire gwake ni ndacokirio kwa anti ngithaitha anti yakwa utie kumuthaitha we anjirire njuke na mwana na ni manitithiteire mwana wakwa wega muno tondu mwana ucio nginya iratu nguo ni anti waguraga na muiretu wake nio maguraga riu kazi niyo yakwa ni endete mwana ucio wakwa muno nginya kazi ni yakwa muthambagia rucini aigite saruni kuria Hunters haria Joyrad athambagia mwana wakwa rucini undu ucio no angenagia muno na ngahotwo ni wendo wao agathie na mwana na ni mwana oronga kuma kiroko nginya hwaini na ni ngatigwo riu ngiteithiriria mabira ma mucii kama kawaida niguo so ni twikarire na oguo twaikara na oguo ri nie ngimehere ngiona uria turaikara na kuku kwa anti ri twi squeeze tondu turi aingi nyumba yo yari na andu aingi muno kwa anti ni hostete andu aingi muno cousin ciakwa ni mundu ari na ngoro ari na ngoro njega na anake ake mari o kuu maikaraga kuu so ngimwira kana ngombore nyumba akiuga aca anti ndetikirire nyume na mwana njirire riu ni guthi kunyitwo ringi ni mathina mangi ni ndia ikomborire nyumba ndathirio na mbere na guikara kuu kwa anti twikarire turi ona endo wao kinya mwana wakwa kinina riu kuu ni twaikara mwaka riu kwa anti mwana ani na miaka 2 mwana wakwa ni na miaka 2 kuu kwa anti he handu andumaga haria handu hetagwo Jerry House ngatware mbeca cia kiama kuri turi o hau tukionana na mwanake tuonana na mwanake mwanake ucio ni twarangagia nake tukarangia nake tugithi mwana wakwa na miaka 2 tugithie gusherekea birthday ya mwana kukwa mwanake ucio andikitwo hau Jerry House aya mwanake ucio ni ikaraga agetwo ni anti yake Sudan athiaga Southern Sudan so ndita riu twathi mu Sudan ari Mugikuyu wa Thika so athie riria athire Sudan riu twasherekea birthday agithie Sudan gwitata wao mathiaga kwendia thabuni na njiki kuu Sudan athie ni riu agikara ke ni na mieri na agiuka oka ringi riu ni gwanjiriria ni tuguikarania ta muthuri na mutumia tondu tuki na mutumi na muthuri ndio riu mwana wakwa no arakura ena miaka 2 na nuthu na ni manie ndakiumirio wega gwa anti na gitio na akihe gitanda mattress anti ni aheire tuindo twa kuruga tuindo kadhaa taumirio wega tuumire twina uru na ndagithia most of the time kumugeithia so mwana kio athie Sudani ni athiaga Sudani akandiga na agathie na agoka so ni athie rita rimwe twi Nairobi na rita rimwe agithie ni ndirio andigite ndirio wika tugicoka mwana kio cio nake kuria ciaritwo ari ahikitwo nake muci ucio wao so muthuri ucio ndamuyukitie ta mwana wake
yani nä mwanake warä na mathina we njuge tondå handå arä kwao kå rä a mamu wao athikä two andwarire kå rä a mamu wao aciarä two aciari acio nä matå nyitire wega tondå nä maikarire na ithuä kuma mweri we tandatå na nginya Dithemba twarä rä ire kå u no kwä Januari må thuri å cio ankå rä u njuge ankå wa mwanake no ankå yakwa still akituoya makiamba magithii muci gwitå kwa mami kuga niä ndä kwao haya riu hindi yo riu nä ngä te ndengä riu ya mwanake å yå na mwana kamwakana karä a kagä akä rä å caka no nda nä nini nda yarä na kä ndå 3 months twathiä twathiä må ciä my mam nä amamå kä ririo wega na ndaririe niä tå gä coka na må ciä twacokirio kwa ankå tondå maå ndå maitå mothe marä kå so riu twä kå kwa ankå anko nä anyumagaririe yani ta må tå mä akä hetå thuburia na tå irio twa gå kä rugä ra na agä kä nyumagania na ciringi 1,000 tå gä thiä rä u kwa mwanake twathi kwa mwanake nä twaheirwo nyå gacingo room na tå kä ingä ra rä u menye ndä na kairä tu gakwa na mwanake no mwanake å cio arä mwanake mwega tugä tutigane mathä na ma bamĩrĩ nä arä mwega biå ndarä handå atå mistreatia na mwana wakwa na mamu wao etagwo Wambui na mami witũ etagwo Wambui so ngwĩciria na andũ akũ mateumire mamenyete kana mwana ũcio arĩ wa kũhikwo nake no tanres makorwo makĩrirwo niĩ ndiũĩ no gũtirĩ mũndũ wamenyire twĩ kũu no mwana niĩ mwana ahikĩtie na mwana ũcio tũgĩikara kũu we gwa kahinda nginya ngĩkinya nĩ kwĩhingũra mwana tũgĩthama tukiuma kũu nĩ ũndũ wa mateso maniagĩragĩra irumi maikaraga makĩrumana yani mũciĩ ũraikara oro ũguo no thũ mũciĩ ũcio nĩ warugagwo njohi njuge mnaelewa tu kũu nĩ kwarugagwo ũcio mũciĩ ũcio wĩkaine mũno nĩ ũndũ wa cang'aa so andũ acio kũu nĩ kwarugagwo cang'aa niĩ ndaerewire tũkiuma na ngĩgĩa mwana wa kahĩ no itagĩte mwana ũcio bathainũ nĩ augaga eraga mũthuri mwanake ũcio akamwĩra niĩ ũngĩgĩa mwana wa kahĩ ndũkandue niĩ amwĩraga ũguo so niĩ rĩrĩa ndakinyire nĩ kũgĩa mwana wakwa niĩ nginya ndathiĩ thibitarĩ nderagwo mwana ndarĩ hakuhĩ kũgĩo ndathiĩ thibitarĩ igerania nĩ manjĩrire ndiĩ hakuhĩ kũgĩa mwana ngĩthi medical tukiuma hau nake ngĩthi medical makĩnjĩra mwana after 3 days nĩguo mwana njĩra ya mwana ti hingũku niĩ ndoka ndacoka mũciĩ ngĩũka ngĩgũthagũtha mũrango arĩ na mũtumia first wife nĩ akuĩte rĩu mamu wa mwanake so nĩ second wife arĩ kũu ngĩgũthagũtha mũrango ngĩmwĩra ndwĩre mũthĩarie na niĩ nĩ gũkua ndĩrakua nĩ ruo rwa mwana kuma o hwainĩ thaa 10 nake mũthĩ akiuga niĩ ndirĩ na thĩna ona ndiregete ũgeo mwana niĩ rĩu ngiuma kũu gwake ngĩthiĩ nĩgetha ngĩhoe mũtumia na hau andũ arĩa thibitarĩ rĩ mwana ndamũgĩrĩire kwa mũtumia ũcio nja ndagĩrĩire mwana nja so tukioya mwana kĩroko kũu ndagĩrĩire mwana cũcũ wa kũu akĩoya mwana wakwa rũcinĩ tũgĩtwara thibitarĩ igegania mwana akĩrorwo na nginya ngĩthondekwo no ni mwana ona twaheo notification igegania ndiaheire mwana rĩtwa ndamerire mambe matige tũthikie family tũiguithanie rĩu mwana ndaga kũhe rĩtwa igegania mwana twathiĩ mũthenya wa mbere mũthenya wa kerĩ rĩu mũthuri ũcio akiuga mwana nĩwe ndĩmũtue mwana agĩtĩkĩra tuo ũguo kĩrĩa mwana mũthuri nĩwe wohete mwana tondũ ndĩikarire itagĩte mwana no thũ nĩwona rĩu mĩario maranagĩria na mwanake wake no korwo nĩyo yatũmaga njage kũgĩa mwana ũcio kana nĩyo yatũmaga ngerere mathĩna mau ndagĩrĩire kũgĩa mwana ũcio nĩguo so niĩ rũcinĩ gwakia the first day na second day gwakia yuria mũthuri ũcio mwana ũyũ tũgũikara ũguo atĩ atarĩ na rĩtwa tareke njoke thibitarĩ ngahe mwana rĩtwa ngũmwĩta baba akĩnjĩra hĩndĩ ũngĩta mwana baba wanyu wĩ gwitũ ngĩmwĩra nĩ sawa nĩ ngwĩta baba wanyu nake tondũ nĩ ndonaga ti mũndũ aikaraga nĩ mũndũ ũtarĩ na shughuli ona tarĩ tuge ona kwa mwana ndĩna mwana niĩ ndionaga akĩhutia mabuku so ndathiĩ thibitarĩ kũhutia mabuku atĩa yani mafuku kadi cia mwana ni notification kadi ya mwana ya clinic ndandĩkire marĩtwa ma baba kadi ya notification ndandĩkire baba wao notification ĩrĩa ndaheirwo igegania ndandĩkire ukiuma na kĩrĩa nĩyo yaumire na rĩtwa rĩa baba wao no ni ibuku rĩa clinic ni ndandĩkire baba tondũ rĩu nĩwona ndatwara mwana cindano ya 6 weeks ndagĩtarĩ nĩ manjũririe mũria mwaje kuhusu mtoto ngĩmwĩra matirenda mwana tu ũkũngũĩta baba no notification nĩ ngacenjia tondũ ndandĩkire baba wao makĩnjĩra it's okay no goka
Leu twaikaririe oguo matari guteri mundu ramenya mwana njitaga ate tondu twakimwitaga ritwa ria githungu Vincent. Okay. Leu mwana agikurana no turamwita Vini na twiko ni ndaumire ku mwana na mieri kenda tondu mwana kiathie akire magibanga na brother yake acoke Somalia atutige na ndagatumage mbeca kuri ni atumage kwi yanko. Na ni riu ngiona riu Somalia ni wira arathie. Athiaga Somalia ku kwi auntie yake. Somalia kana Sudan? Sudan, I mean Sudan. So hede acoka na ni riu no guthie ndathire gwetha uteithio ngithie gwi sister yakwa. Sister ndathi gwi sister yakwa ungi. Riu ndikire na mwana wa mbere na ndina mwana wa keri. Ngikimwira riu tondu ndirekere na ciana igire na ona uyu munini ndaigirite cukuru. Nguinukio mwe ndige ndamute mucie na no guo ndekire. Ni ndathire ngithitari o gucera. Ndathi tari o gucera ri ngitiga nie ngidokirire rucine rwa tene mami ari gutwara iria ndiamwirire nie ngitiga mwana na ngithie ndiacokire riu ni akurehe no na arehe nie riu ndire ku na gutie mundu ramenya kuri andi tondu kwakania thimu na gutie mundu ndirahurira thimu riu ndathi gwetha uturo na kana gaka gakwa riu gaka kanini ndiamutigeire kau kanini. Leu mwana ari ni akinyire nginya ihinda ria guthoma eku akimuingiria cukuru uri hau hakuhi na mucie witagwo Kahiti. Akithoma nathari na agithoma 1 na agithoma 2. Riu ni na ni ndiro Nairobi no riu hindi yo ri riu ona nduri wacoka kwanyu. Ndigũcoka tondu ndetigira ndigathi kwirwo ndu muru. No hindi yo ni we anarora mwana no ni ndeithagia mwana wakwa ni ndatumagira mwana wakwa uteithio. Urabutumira na njira iriku? Ndirakania thimu ina mbeca already ni ngikirite mbeca ngatuma na ngahoria thimu ngatuma na turagohoretie thimu. Kwa ihinda rigana atia? Ndaikarire miaka 2 na andu ara communicate nao atia? Gutekire mundu ndiraria nake riu gutire mundu ona utwara asa guku Nairobi haria ndagithiaga ni ndonete wira ku ndathiaga wira ndarutaga riu ndoka thikana no ku ndenderea guikara na ndarutaga wira St Mary's kwa my sister na mwana wakwa. Riu so ni nda survive wewe afatara ni kunyona tuonanaga gwethana na maitho kana na makinya. Uguo ndi handu na hamwe teni ndafataraga thimu na ko ndirafatara thimu ndahuthagira ya mundu no tikuhurira family ndikae mundu kunjetha. So ni ria ndaikarire wega na ngiona wira wakwa ma sister ni mwega. Ndathire ngihurira sister yakwa uyu tufuatanite ngimwa riu ni ndisawa no hote kuoya mwana. Ngiuma theka riu ku kwa ma sister ngioka Juja na ngikombora nyumba ku na ngiambiriria maisha. No maisha matiakire mahuthu ku tondu riu gutiakire na wira ndambiriirie wira wa MJ na ndoka Juja ndathire ngiya mwana wakwa. Riu hindi yo ni mwana ni athomete ari class 2. Uguo na ndirathi ati kia wega tondu ndrona ro bado ri mciari uyu ri ari ona makasiriko magute mwana na bado mwana uyu nuona ni mwana wa ciarwo nja ya kihiko. So ni ri na ndakumire ningi kwa muthuri uyu wahikia mwene kana gakange ningi nake ri ndona riu ndire na muthuri so ndrona bado no ndakariire. Ni ndoyagira mwana wakwa twathire tugietha nyumba ngiri Juja na ngienderea ngietha nyumba ya ngiri ku Juja na ngienderea guikara riu ku ndarutire wira wa mjengo fiu ndambiririe wira wa mjengo thi fiu na ndarutire kuma 2013 nginya ndiroka gutiga wira wa ngioka gutiga wira wa mjengo 2015 nikuo ndoirwo kundu gwitagwo KPP kwa mahua ndaruta wira ku ngiruta wira ku kuma 2014 2015 na 2016 na kuo ngitiga. So ndiria Juja maisha mari mega ku ni ndathire na nginyitia moko wira fiu gicokerera wira wa mjengo ndatiga kwa mahua kurutagwo na contract waruta mieri 6 gatiga ningi 6 gatiga uguo contract ukaihuria. So ni riria contract ndonire irathira tugaikara mweri tutetitwo ndacokirio mjengo ine ndaigiritie wira wa mjengo fiu na ukanyingira akirine ndahotaga gwaka nginyitana na mafua mani kuru ndiakaga wira jugi oguo ni ukuhota kurito fiu wira ucio ndarutire ihinda iraihu fiu niguo ndiaturite nderete ciana naguo kuma riu 2015 nginya 2018 ngingirira wira wa barabara wa gwaka mabarabara gwikira rami bara wa Kairo Ruiru uguo matenda mafua mani maya mena andu mena mawira twakorwo turugamite wira wa site makani connect ngona wira. So ngienderea yani ciana ciakwa riu no irakura ndicigiririe nginya cukuru
kau kanini gikaingiria private uyu munene ri ndamurutire gwa thirikari ndamutwarire ro gwa thirikari Kigwe uguru ni urona tuindo fiu ndi na mbeca nake uyu munini nake ngimutwara thukuru akiambie nathari brain view kou na mwarimu ucio toni akinjuina ni ona goria ndariaga thina ndi kou akinierewa uguo ndandengenagia ndarihaga mbeca tunini okay riu ndirio guku mjengo-ini wira ni wathia oguo rigi ukahotoma ugacoka thi ngiga kibanda kia nyeni gigicika wega fiu na igikorwo kiega fiu no hingo ciothe no ngiga biacara utari na booster biacara yo ni cokaga thi muno niguo gutiri hindi ungihota ku manage biacara na nduri handu rathi wira handu hangi ha kuhura booster so biacara yokaga ikagwa ningi ringi ngakomba mbeca ngamiriukia cia maciaro ngiri wacokagia na 300 okay so ngiona ndirahinyiririka muno ni mbeca icio nginya ringi gakinya ngaremwo ni kuriha nyumba no kutu ikaraga nyumba mutumia ucio ni athiri uguo kaniere wa nginya kauma mieri iri itarihite ndaranjuria so ningi we hau nie riu niguo ndathi riu ni twambia kwaria na mami wega ndoya ciana ndakirie thimu ni acoka tuti ndoya ciana ndakimurie ndakinya ku ndoya mwana riu hindi yo muthuri ria wa Sudan ndakwarageria na riu ucio ni twati ucio na tutiacokanirwo ati ona kunjuria ona ndari ajuria nginya muthe kana mwana ni akurire kana gwathiria atia yuri ungi wa mbere onake so riu ni 2018 le kwi mweri we 8 riu ciana hindi yo ni nene ciana ni nene nie ndainũkĩtie ciana mami nĩ anjĩrĩte akĩnjĩra atĩ ciana icio ndiendaga ciinũke mũcingi mwana nĩ megũka so mahinga cukuru hĩndĩ ĩyo ndarĩ na kismat ndamatwara nginya ona wĩra wega biũ nĩ ndatũmagĩra mami ũteithio wa ciana ciĩ mũciĩ nĩguo mami na ciana niĩ ndathiĩ kũgĩra ciana icio rĩ nĩ ndirikanaga rĩ kwarĩ August rĩu ciana ciathiĩte kwĩ August ngĩthiĩ kũgĩra ciana ndathiĩ kũgĩra ciana rĩ my sister akĩnjĩra atĩ mũthuri ũrĩa waciarĩte rĩu kana kau gakwa kairĩtu rĩ egũkũ na nĩ munĩku magũrũ na nĩ aranjetha kũ rĩu nĩ gĩcagi kana kũu gĩcagi ngĩmwĩra gĩcagi kĩmwe arĩ wa kũu gĩcagi no niĩ ndiamwĩtwo nĩ mũndũ mũkũrũ niĩ ndiamũĩ ũyũ ũroge wetigĩrĩtwo ndiamũĩ nĩ wa kũu gĩcagi kĩu rĩu my sister ũcio second born itũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ agwetha no niĩ rĩu rĩ niĩ ndaumĩte ahũrĩire thimũ ona mũthenya ona ũmwe kumbe my sister ũyũ nĩ amwethete na akamwĩra ndiagũka kũgĩra ũguo niĩ ndĩraria na sister yakwa nĩ amwĩrĩte rĩrĩa agũka kũgĩra ciana so akĩũka sister yakwa arĩ kũu mũciĩ koguo mara communicate nake no niĩ ndiramenya ni oko uria ndamuonire ari na okire na micuma ari muringe ne ngari na agekirwo cuma kuguru ena cuma kuguru ni ndamuona ambirie atwageithanirio wega no ni maithori mageitika ngimuona ni ndaiguire tha to ni ndia kimutigite ndamutigite mundu muthaka mundu mutungu ni ndonire mundu muhinyaru na mundu rabatara nginya guteithio akinjira ni ndurandiga guku mwe hindi guthi nawe tha ici no ni ndathi ni ngugutumira fe akinjira ehe no nginya undu tuthi nawe ni riu twende tutire tumete jawa muci tweja wa compound gwitu tondu na ndingĩendire handu mami angiamuonire na mamu wanyu ndoe kana ni wekiria ndoe mami ndoe haya riu my sister ri kumbe ni connection yekaga yakwa noyo riu ni ngitiga ndamuhe ngiri ndari na mbeca gitiga ndamuhe ngiri ngimura rucio ri ukangura handu hana so ndamu directire kule ndanyitite site ndari na site nene muno Kenyatta road yakwa site ndenyitire nie mwenyewe ndimiakite kuma the foundation nginya iguru tondu riu nginya no atwikire food riu ni ndwikire food na ndaraka manyumba na nginya riu ni nyingiranite na mafua manene ni ndirengiria do box ngamacuragira nyumba ku no ti ucori wakwa ucori ndirokaga kwira weta riu SYMO njorera ehe ndware ngagitwara mundu ona nani mwiki mundu agecire ni wocorete haya gathie okorwo nita icio ngakuhenia ni njui horo icio ngagwikira quotation ngetha mundu wa icio riu ndatwikira wira nginya wa broker so wira ucio niguo ndirariagira Kenyatta ndari na mbeca tondu ona hindi agikuka ndiagite kuma 300 riu ri uguo niguo ka no ndingira mundu wa mucina ndi mundu ndi ndamenya no sister ni oka okire kwe mweri 28 August wikarage nake oka no kari nyumba iria njikaraga no kuoka no riu oka aikaririo ro wega ari na micuma nginya kunda ikaraga brothire andu acio ni manjuragia wathiururuka matuko mau mothe wona woyane na kionje ni ndire mundu ndarire tondu gutikire mundu ramenya connection yakwa ni nake na tuikara nake wega no oka ani na 1 month ndendete kana gaka kanini gaka kahiga gatari gake ndakendete tondu tariu ringi ndui riu ndarathie wira we ndathiaga wira ni ndathiaga wira no riu umenyo na ni ta nginya ndakuirwo hakiri
ndoketio guo nginya ngamuonia site uguo ari o nyumba idoraroka nginya site andu manjuria no ngamahenia ni brother yakwa to ndienda mundu amenye tondu nginya ona andu aku site ni monaga uria ndiracererwo ni wira yani maundu makwa macenjetie so ndie mundu ndendaga amenye ngamahingica ni brother yakwa okaga ona macuma so site yathira ni riu ndiathire site nginya ngiririe riu guthiaga wira niki riu arauga atiriri nitakumwiga riu ndimuigite nyumba ndimwethere mbeca ndimwethere mbeca oe augire ni akuiga cuma imwe ndimwethere mbeca ethe wira wa ndereba so ni ndamuheire 1050 akinjira ati niyo good conduct yoyagwo uguo akiuma kiroko agithie muthaiga na ngimwa riu ni ndie na mbeca ingirio guthigwitio na kubara witi andu anyu akihuria sister yake ni ona korwo ndo ni mamuteithagia ni ndanjiraga to ni ndangena mbeca no ni nani ri niguo akinyire handu ngiona riu ni arathi na cuma imwe nene wengia yuka akiigathi akiambia riu gugithie wira ani ngitiga mawira ma bara maya gutiga muno guthiaga riu ikaraga mucina ciana riu ndirio hau ngiona ni nginya ona akiathie wira wa bara ni urathiukaga ni ngicokererwo wira wa MJ ngithie riu ningi kuhacura kuu ngicoka hacu-ini ndathie ndahacura thikũ 2-3 guo ningi ukona ni araikara na bunjo nyingi muno tugithama Juja kuria ndaikaraga tugithie Ruiru twaikara Ruiru ri 2019 Ruiru 2019 agigiria ciana thukuru maingirire Githunguri primary maingira ku Githunguri primary magenderea guthoma o wega so tunene hindi iyo ni anene 2020 corona igiuka so corona yoka niwona riu ni agiririe horo wa wira nginya ndiretirwo wira ndirathie ona ko ndathiaga ngamuhingica yani ndathiaga goro uguo chini ya maji nona ndoka hwaine ngoka ndi mutheru muno ngamuhingica ngamuonithia nyuma kuhura nguo ndokaga riu ndithambite no ngamuhingica nyuma kuhura nguo no ndathiaga MJ turio covid yoka turu hidio thina ni waibiriria tondu menye turaikara nyumba nene na nini ni arategemera kuriha ona ko ni athiaga uguo agathukuma once ti ati ni muthenya athiaga wira wa ndereba ni undu wa kuguru athiaga ringi ukona ni athie wiki wega wiki no ngide guthie ningi ukaigua ningi ni ambiriria maundu uguo tuikarire tugithumbura na ihinda iraihu muno nginya kuru nderire mami ajoere ciana ni ni ngwiyuraga niki ni ura muthumburanite ndio murathumbura na njira teriku tondu nyumba eno tutirihite mwene nyumba atindaga gitia mbeca cia nyumba na ndarenda athie wira na nginya yani o watu ni guthie wira gakwira ni umara urahura so ni riu ndahana gatakita ndikionje tondu nginya kuria ni thina ni gukinyire handu kuria turaria na thina na gutire ni atia so twaumire niguo mbeca ye ndari nacio akinjira tuinuke kwao kwa ru gicagi kwa gicagi no na ku sister yakwa hikite so tukiinuka twainuka mucie aciari yake no matwamukiririo ro wega tondu riu ithu twainuka tutiri kindu na kitwari onaki twari na thina muingi muno no riu twariaga na tukanywa twarugaga riko rimwe ria twarire irio kwa mamu wao irio ciathira riu ngiambia riu nie kwirugira kiambia guthiaga ciebarua ku gicagi-ini na kiagigietha wira wa ndereba ucio arathio muthi ngari igathuka ngari cia icagi-ini ni nguru muno so aguthia gukana 700 500 riu hindi yo mamu wao nake riu ni anogire tutiraruga nake riko rimwe riu ni ndaheo riko cube kiria kiari giake tondu ndakite kwao riu ni ndaikara cube kiu na tukigucia kariko so twarugagira hau na tugakoma ku nake mamu wao akahe ciana ciakwa kugwa kene cio komaga na agicoka agitigari gukimahe ku makomaga akitura murango maigagirire kwa marioika ciana ciakwa igiturirwo rumu yao ku maikarage no tutiikaraga wega reke njugi uguo tuikaraga wega kuguo ni tuikaraga yani na mami uguo mami ucio yani ona korwo ndanyendete nie na ona kunyenda nie ndaikaraga ku tondu ndamenyaga ndina uria undwarite ku so ni ndabethiaga ku ibarua-ini no ngona mutumia ucio ndarakena tondu ndathie ni kugakera mwanake wake ndiuma wira na mwanake agakiambia bunjo no na ndirikanaga muthenya umwe twi ku gwake riko twari gucina mbembe riko riake twarikia gucina mbembe ri uria mundu acina akanjira njikirira cai ngimwikirira cai akinjira ati etha handu unjigirire riu ni na ni ngimwona urahuthira uru oire gicuma akingutha riu muthuri ucio riu tondu nani ndoe wiki point yake ni kuguru kwina cuma ri ni ndakinyire kuguru ku uguo ni ndamuhurire uguo tiga cuma wa nguthire ni ndahotie kungutha ringi ni ndamuhurire undu watumire mamu wa warakare muno ngimukinya kuguru ku wa mukinya kuguru ku no kugwa gwaga ni kurakara tondu
aragutha iria na tiria kugurite nie ndagurite iria riu na ndonaga nginya ona thina uria wothe ndiraria riu ndiraria niwe to niona ndigiagikinyite hau ndakinyite savings ciakwa twaria nake nginya kumutwara kiriniki Kiambu riu kimuhura bara fiu ina ni ndona chance iyo ndacokirie murango no baba ni mokire na mamu wao makiambia pia wao mambirie riu gutuhura no nie ndonaga matiregemera mwena wa mwanake maregemera mwena wakwa makimuhura muri no nie matiaguthaga mwanake wega to ria maguthaga makinya hakugutha mamiri aguthaga nie muno na riu arakugutha naki niona ndingiririkana tondu ni ta drama kuu tuikaraga na ta dramatic tu ure muthenya ucio ri twacoka ri mutumia ucio ni anjiriria akijira muthuri ri tu wa kuhurwo andu ni kwaria maragi ngimwira ati no urakari onawe mundu ara saine njikirite niguo ri na ni murona wi gikombe na mundu wecu majigirire ya kuguru muwa ona ndafirire ni undu wakwa afirire ni mwana wake na ni ndiagitindanirie ndathirio na mbere na kwihurukira riu gwake akiroko bi okiriria agithi tutinaraniria aukiriria agigithie barabara uria amenyerete guthi gwetha wira muthenya ucio riu agituka matindire garage nie ngienderea ona gwetha cibarua gugu no kuri andu no maheaga cibarua cia kuruta ku mugunda-ini ririo ku no ndathiaga cibarua na nginya niria itakena gibarua aya andu anyonetie ha kurimaga ni ndarimaga ri nie oirima-ini riri na guikara guku kwa mami uyu wao ri nie muthenya umwe ndari kwa mami munyinyi ku leo fafocio wao ari na brother yake no ni akwite no ari na mutumia so mutumia ucio ndathiaga hwaini tugatereta ngo uguo tugakiaragia betu maundu twatumia na gakejira maundu no mariagira ni kuri koro gwecawa so ni anyumagiriria kanyonithia maundu no mekwagira ki utangimenya riu kana anyonithagia deep from hati yake kana ati tondu ni ndakiria njika uru kana ndari anyonia uru niguo riu ni muthenya umwe ndiko uri ni ndaiguire mbu kwa mami giuma yenya gitengera kwa mami ndathire muthuri ri akomete gatanda-ini gwaingira nyumba yo hau kiumbu-ini kiu wakoraga ndaigite gitanda hau ngimuria niki akinjira ati akora mwana wakwa akiniria ithe uguo niguo kiu nikio kiugo akora mwana wakwa akiniria ithe uguo niguo ni mami mathaini ru akora mwana wakwa akiniria ithe na mathaini ru ari hau fathaini no nake akimwita ritwa na mwana ucio wake akimwira kari ki maundu mariku maya wambia na ni maundu mariku maya winamu nie ri ngimwira na ni ngiingira hau ngioria muthuri ndagika teo mutumia ucio ni atwite muti muigu akahura mwana ucio akageiro ndastahana maguru rucine gwake ari atene mwana waku riu ona tha ici ena rarama icio maguru itiri ciathira hiyo ni nene riu ni mathaini ro amuhura ndamuria njirire atiriri tondu ndangihota kuhura muthuri ni mundu mugima riu no kuriaragia ciugo cia gutuma ciugo cia gutuma muthuri uyu arakare so ni mangambaniriire hau kiundu gitari kiega na nie ngifeel so niki uguthia na mbere haswa riu ri hindi yo nie no ndia korera irio ndu no ndakorire mwana akirira na no kurwa arahurwo na ndaratigithirio so nie ndia tindanirire na ndoria fathaini ru akinjira nake ndoi tigana na mamu ukiugo kiria fathaini ru anjirire tigana na mamu wanyu uyu uri tigana nake na nie ngitigana no gwake rucini mwana ni oetwo na agatwarwo gwa sister yake Kangima mwana uyu waku oyo ni muthuri amutwara gwa sister yake Kangima so hau niho ndagire na ngangiuria riu ni ndaikara kana ihoru ngeuria how comes you koro nducio ni wa kuigirirwo ri na ni mathaini ru augari hathi atia mwaneherio guku so ni ngimwira ati na tondu we urauga mwana ni akuinagiria itheri ithe mwana ndakioya gatwarwo thibitari ndiu ni megukomanagia uguo niguo mathaini raugire no ni nderire nginya sister yake tondu mahikite marieri handu hamwe mucio nyitanite toyo na guku kungi na guku kungi ngimwita na ngimwira no ni ariirie mwanake no horo ucio gikihumbirwo magikiuga maundu macio mathire no niki gwathi na mbere iri we ni wamenya ni ndiamenyire ndari nduma-ini tondu nginya mwana uyu ni okite akaingirio box ni ithe riu ni aramuonia wendo gukira nginya gaka kanini so mwana uyu nake riu ri ndari undu onomwe angianjirie kana onondu onomwe aririe agikira akira na mwana ni okira nathi after 2 days atoro kwa sister atoro Kangima riu guko ithuĩ twiyego auma ku atoro Kangima after 2 days agikira mwana ngari agiuka sister yake no mwana ari ona maronda maguru na ahurirwo ni so sister yake akira mwana ngari akijira atiriri tutigane na mamu wao
tuthie na mbere na guikara tutari na undu we ndungimenya niki gitumiria igi oguo ni ona ningikira no ni ndaikaria ndina nga muno na ndarora wendo uria wari na mwana uyu na ithere ni ndonaga mutumia uyu na niwe muciari mwana keri no ari oguo yangiari oguo hari undu ni ndeta mwana kwaria miario augire ati mwana wakwa ni akuinagiria ithe ati tondu augire yuka John ni kuinirio raineria etire mwana wakwa kimurangania ni kuinirio raineria baba wanyu riu ni na ni ngiuka so no ndakorire mwana riu marugamite muthuri ari uriri no nake uyu mwana ari haja no kunumia na rumio makofi na ngudi mutumia uyu ni amuchangamukire wega biu to ni amuhurire haro we ithe igima ithe igima ni amuhurire haro we ari nene no ni ndiaragia ndahanite riu ni ndi hari ha nima ndirenda kumenya horo cio riu amuhuraga akimwiraga ati ni mitugo iri kuri we urenda kwiruta haya ni ngikira mari njaga asa ni ndakorire mwana uri ari na nguo no nake wari na nguo no mwiri wake ri ni warugamite mwiri wa muthuri ni warona ni mari ni warugamite na aragoromokera nyina akigoromokagira nyina kiundu kiuru mwanake ni agoromokagira nyina kiundu kiuru na ithi ti mwana wake real mwana ucio niwe the same uri ara breakire mwana wake virginity the same ni ani breakite virginity oguo gutire ni ndie tondu ni mo nginya ni monana riu ni gukoka hona SYMO no gukuhe haya no gukuhe rugano no ndi na rugo ni rutumire njuke guku tondu riu ri mwana ucio nima ni uri ndonire ni twakire tugithukanagia nake nginya gugikinya handu riu we ni ona fiu handu tukuhitania akicoka Nairobi mwanake ni ona ni tukuhitania agicoka Nairobi akinjira athie athukume andumire tigiti tuthie tuherere mamu wao no ni tuikarite ri no ndaroraga mwana uyu ngona ndai na gikeno ithehera no uri ithe ku esawa so ni na ni ri ndi guku kwao ri kindu kia mbere ndekire ri ni ndambire ngihunji mwana anjiria atiri ucio cucu wao ni mukumuigirira ni kumunyarara ni amunyaraire na ni ngiona ni mwana uyu ni aranjira horo wa matondu ko kuma uguo ni angianjira ni tuli okuhuturio na father iniro na mother iniro ni mundu wa kanitha mother iniro ni wa kanitha muno atinda maita maingi kwaya ikundi oguo kanitha ni thia kanitha muno so muthenya umwe wa mithenya ena ku athiete ni ndoire indo icoka gwitu tigire ndakuire indo ciakwa kiria kiari giakwa gicoka gwitu mwanake nake ni acokire mamu wake kimwira ni ndathie gwitu agigiuka nigetha akingire mwanake riu no ni na ni twacokanirira mucidera mami uria uhoro wa mutumia ucio riu mathainiro uria ari yakitire na kiria getumiria hure mwana ri mami augire mwana ucio abe heo peace of mind athie kwa anti yake no riu mami ari nigetha my sister yoto ikaraga nake guku Kayole ri nigetha mwana oke kuu nigetha athie ahojue na atwarwo mamurore so my sister akioya mwana na agikara na mwana aikara na mwana ari agicoka na ni ri ni twatumirwo tigiti tukirwo tugithie Nairobi no riu twi kwa mami ni ngimura ndiguka ndierire nginya mami kan twatumirwo tigiti ngimura ni no ukire guku muci twarirerio horo cio na mami mwana ke ni agithire na agithi okire na guka wao guka urio ciarite mamu wao ari mundu mukuru almost 120 years mundu ni mukuru piu tondu nginya guka ni akwaria no okaga na gustrain kunene muno moka ni mokire kiroko matindire kuu na ke mami witu ari na marakara yani ni athire my mom ni athire ndari kunini ndaikarie nao gimazubaishaga nginya ndataimire waine mami agioka no ekumakora leo mami yoka ndendaga kwaria nao no ni acokire agikiororo ha ngoro na akiaria nao na akiuria mwanake akimwira ni maheni no atio guka ugire mami tucio wake ni akwe muguruki ndatutikamuthikiririe so guka kiuga atirere ni njoke muci na thie na mbere na gwikara ku ne gwako wero ni mwiritu uriku so guka ri guka uga mwari mathaini ro guka ugire mucio mwiritu wake ri ni muguruki ndari undu atangiuga so undu ucio nduriho na nie riu ni ajirie ni ndie kunyita maundu maria mathaini ro aranjira faida kufuata uyu muthuri maundu maria aranjira no nie bado na ndirio ku ndia ikarire ndene na gikeno na ndigana ko so mami decide nie njoke Nairobi njoke kuriwe no nie ndiendaga nie ndacoka riu mwana wakwa menye ndari guku Nairobi mwana nie ndu wa mbere wari gucokwo ya mwana so ndacoka nderire my sister ngithie gwake ngigira mwana ngitiga kahe broti ngithie ngigira mwana no ndoka mwana gikeno kiria koragwo nakyo mena ithe ni excess so when nie ndakorire ndio tukara gicagi twatigite indo cituruiro
na ndakorire ni ethire nyumba witeithie na agathamira kuu na indo no riu umenye indo cia nyumba ciothe ni ciakwa tondu riu nuona ni gukoka gwakwa kila kindu giothe kia nyumba kiari giakwa tondu we ni gukoka nyumba na nyumba yakwa uria kigorire no guo twakire na nyumba ndani indo ciothe cia nyumba so we turathama na indo ciakwa athire na akiria na mwene nyumba agituhe indo cia nyumba ndatwetirie mbeca tondu ni akirewire covid yoka andu matiari wira ni ru ndagithire witeithie ndie ndaikara kuu kwari okweru tugiethera ciana thukuru kuraiha thukuru ya primary ya kuraiha to ni ne ndaikaraga thamiri ciakwa no cianjiraga cikanjira unduria yani unduria ndwanyumagi hakiri-ini wa mathaini ru ni ndaikaraga no turaria no niona twaria ri ngoro yakwa ndiri hariwe no twaragie tuthikumukire na thimu na tona kindu no ndamutumagira tutigukira no ni ndi ngoro yakwa ri haraihu ni ndamenyaga uyu nguikara ro uguo ngimenyaga uyu ti mundu haya riu tuikarite urio weteithie no ndonaga ndarenda kahiga akwa aya kanini arenda kairitu muno ukona nginya tari uguo ko ta nyama ari ni endete nyama muno o ni wirathie ni okaga na nyama aita maingi tondu nginya na mwene kutuikara miritu wa mwene brot ni igaga aya mahota kuria nyama na matirahota kuriha nyumba no we ni ugaga kuria wega nyumba de na thina no ona no ikare miaka iri atarihite no yakariha akeraga mwene nyumba uguo nie muthenya omwe riu ndiko witeithie na kuone ndathi ndenyitithania na andu ndambia kuheagwo cibarua cia kuhura nguo na nginya hotapati kuhura nguo ni ndamenyete riu kurima ndi gicagi ndabundithitio kurima ni mathaini ru ndamenya kurima na ndamenya kuhanda na koti perfect riu nie ndathie kuri atumia ku witeithie ndiamonagia ndiui wira ndamonagia ni ona ni njui kuhanda ni njui kurima na ni njui uhoro wa urimi so ni ndaheagwo tuwira ku ciea-ini icio na ngemwira na kiuga ni sawa thiage wira bado tuli o mwaka wa covid riu 2020 mwisho-ini so twaikara 2020 toka 2021 ndiu cukuru ni acokwo ngicoketwa na twakwa kuraiha tondu makwambite kugirio guthi thukuru ni covid cokio ciana twakwa kuraiha tukiriha na ciana cikiingira cukuru no bado ndiarekirie kuriha mbeca iria cietagio ni thukuru cia thirikari cia kuingiria ciana ri ndiarekirie kuriha ciothe so ni maikaraga makingatago no mwana oka kamera matie guthie riu hindi yo ri ni ndagaibarua ri ndari na mabati ndari namo ku nyumba gwakwa ndakite ka kioski handu ga kwendagia mandathi so ndarokaga hau rimwe na rimwe nake rimwe akaruka no we ndendete muno kuruka ni niendaga ngaruka hau muno no ni wira ucio wa mandathi ndwanyingagira tondu ni ndio uhoro wa mandathi ndaruga ni matukaga ngo no we aruga ni mokaga wega no we nake ndendaga kuruga endaga njiraga kuguru ni gukugucia heho haya no hindi no yothe SYMO ndokire kuona nigetha oke kuregera nyumba ni ndirahingurwo mandathi ma nigetha ndugage mandathi ahinguragira mandathi tondu wa ni mario mena thiriti na mwana uyu waku tondu riu piruka ni cia kuhiga mandathi ri nie ri ndatiga kumaruga na ndacoka bado migunda-ini yani riu ni nyingirirwo ni kurima nginya ni ndirahota kurima so kwina mutumia ndarimagira na hau na mugunda witeithie kwi kundu gwa cotton so ajiraga wathi warora mugunda wina cotton ri mai methi ujira nigetha tukarime so twarimire thiku taigirie uguo tugistrain ya gatatu akija twambe tuhuruke na Muthuri hasa Dewika ndarimaga nini na mutumia uria mwene kibarua gwake so gwithiko riu tugeta wiki yathira ri thie wira na riu ni ndona ni gwakauka to ni kwarite riua koto ni endaga uguo ngithi kurora ndathie ngikora ni gukauku mai ndoka ngioya mutumia wari ku broti ngimwate toka tuthie ujire kana haria ni he kurimika ndihie aikenja tukikioya na tukigithie twathie tugikarire yani uria atumia maikaraga tukiaria tugathie tugakira no kuhana gutarie tugicoka ri tuka twakinya murango-ini ni Ndakorire haria apakaga ngari ri ndonire ngari ndi kunene ngigwa ndahahuka tondu ndendaga nyume mucie tondu ndikumutigite ni ndonire ngari ikuraihu ngari haraya riu ngira mutumia ucio twari nake gwa mwene broti ngimate riu nguthi kuriona magego okoro riu hindi wona undu ngi taisi akora itari kuo ekundia na magego riu hindi okaraga kari kanini geko kahiga kwa gakari oku twina kodi ciana ciakwa cio ndie ndacitithania kuma ria ndamagirire gicagi irio nao
ni ndo kwari 2021 kwari mweri wena itirifoke uri ndirathie shamba no ndiratiga ciana mucie medete TV muno kwanja kwirorera cartoon ka kids na DJ Afro medete ni ndie ndekiria mwana wakwa limited ndo kwirorera kuna na mahubiri tari ugo meroragira pastor nganga ugo ni medete maundu mau ni ndie kagiria mwana limited ndo konekena ukona ni mekagiria ni ndameraga set gama set free na ndenda kama makoro magikena tota ciana iria ingi ugo ciakenaga so ndio tukiuma mugunda ni ndoka ndona undu wa benda yukire nda wa ngigua riu mahaha umuthe ni ngurigwo kana uko ni nguona undu muru twoka mutumia niwe wari nyumba ya mbere ingirire gwake na ni kuingira gwakwa ni SYMO undu ria wandungire ni nginya umuthi uyu ndageririe kuruta mbica yakwa muturire ana ndiu no ugoka andute ndakorire mundurumi ucio kai iguru ria mwana wakwa kai matire guo kai na mukorire igore mwana kai ni undu ucio nginya umuthi uyu ndoraga mwana ucio wakwa kai na mwana ari na miaka 10 hindi yo menye ma grade 4 mwana ucio ari mwana munini grade 5 ari mwana munini muno ni ndamukorire iguru ria mwana kai ni undu ngeragia nginya umuthi uyu ona ngironda kiu ninkiaregire gugathira ngoro-ini yakwa ndamukorire iguru ria mwana ndamwita nginya ndamugutha tondu ndoire Kahiu ndamuthecaga na Kahiu ndaumire nginya ariricire giko-ini kia Mathai kai ngita mutumia mwene muhiretu wa mwene broti ari ku ngimwita ngimwira kai mutiuke gutire mundu wokaga mateumaga tondu monaga toikaraga na ngui ucio twari nake mugunda ni Ndageririe nginya na thiini ndakorire ni bafu arenda guthie njaga ni mandamurutire njaga eohaga aigagirio cuka ni muhiretu wake ngimwira mutiuke muone ngoma ngai ng'anie iguru ria mwana riu hindi yo magiuka ri ni makorire ari njaga ni ngwarekira hau tondu andu ni monaga uria twanegenaga gutire mundu wendaga gututeithia ona u ngai niema ndeje mwiretu ucio wa mwene no beo na be mwingi mwira ma okwo muna basi ya borithi mundeithie no mundu uyu ndakagerie kuguthwo no ni ndamuthecagite na tuhiu mugongo aina cuma kuguru gutikaye mundu kumugutha no ni ndamuhurire ni ndi wiki ona akwo ni ahurirwo ni mundu ona oni ndiui tondu ni acokirie akihingira nyumba iyo yakwa ekuthiini na agikia mwana nja agucirie murango agikia mwana na kuja ta kindu gigukuogwo na mwana ndari na nguo so ekirirwo nguo aikia mwana nja atari nguo enjaga na akihingira kuu thiini na akioyo mwene mutumia uyu akioya mwana akiambia ku dress mwana umine na nguo anyitite so mutumia muma nake akioya mwana akimudress ni memekirire ni ana ndimenyaga to niwe ni aje mwana ndamurie no gwikirie nguo ajirie ni ucio ni mutumia ucio wa mwikirire nguo so ahigurire nyumba ngwiciria igerie nyumba akioya thimu akiambia kuhurira andu abara thimu andu magiuka na ni ri wende yori ni ebirie gwita andu abara andu magiuka hindi yo mwana warora ri spam sisira iguru kwa guikuruka ngai ni ngai ururio watumire mamione tari ndatumire mono cio kwa mona ake ni muthuri tondu twabangite to ni ndari rejectiro ni andu family kila mundu na ndire nginya aratani ndiaga ndirio wiki giundu kiu gitura githumburaga ngoro nginya umuthi uyu pole my sister pole ni yondra ugire ndigukira ringi ni gukua afya yakwa ya mwiri rathio na mbere na guthofika utire mundu tamenyirio horo cio na wa family tondu nginya igoti-ini ndatura thiaga ndi wiki no my sister omwe no nake ni pretendaga ni githonekana mwana ni akuhaire kana ndekumuoha aukaga ni getha akorwo the reality na riria amenyire mwana ni ma undu ucio ni wari ho tondu my sister uyu witu first born witu ni akuite so twina second born no riu niwe first born tondu gutikina mwana ungi ni mokire thika kiani njuge muthenya wa mbere ri kila mundu ni okire thika medical makonfirm mwana kana ni mani akometwo nake ni ithe tuthio kahora niguo SYMO riu ri hindi no mwa makoracini ni ri muthuri ni ehingira na mwana ni ikionja to start with uguo ritiari rita ria mbere komete kuma muthenya uria ndamuoire ndamuoire 2018 August 28
aikario 28 ni nyonaga taikaria die ndari na mwana wakwa to ni ndare mirwo undu ucio ni utumaga tu nduraga nyumba nderagwo na ciana icio nginya umuthi uyu ciana icio cituraga cinjuragia niki kirandiria mam urania ni no ria ndauma ndathie no guo ngoro yakwa ihoragira ndarona mwana ucio wakwa ni imagine ya experience ile ruo ruhana kai Muthuri mwaria nake uhoro ucio ona ndingihota SYMO ni ndare mirwo ma no gakurigia kai ni ndare mirwo ni undu painful muno uguo ri nginya hindi ria mathaini ru kuria ni wari horo wa ma mari horo wa ma SYMO tondu ni jikarite the gona ndairie twari na ndagitari theka medical mwana ucio wakwa githimo ndoririe ndagitari hari mutumia mukuru ndamuririe ndagitari mwana ucio no akorwo ajirire ngai mwana ucio kai hymen broken ni hau no riu ni ndaiguire ni ngikuringika ngai augire hymen broken mwana ucio ti muthenya wa mbere kana wa keri gukomwo nake kumetwo nake matuku maingi ni ndagitari waugire ugo medical riu nie ngiuma my sister nake ari hau nja akiingira nie ndiuria merirwo ni ndagitari kana merirwo atia ndagitari ajitaga nie ngamwandi ikihota guka hau to nginya mathima mwana monire ti muthenya wa mbere ni mwana aturitie akomete na mwana ucio ihinda irehu no mwana ndanjiraga no riu undu uria ngwiciria nyameno yarehagwo ndiarehagwo ni undu wakwa na kahi gakwa nie riu uria ndacokire gwikara thi ngona yari ya kuhithia mwana uyu tondu niwe warugaga nyameyo na mugo ni mwana wake real nie kuma ria ndaciarirwo ona kungeumiria thaici ndirifu Kenya ngima SYMO nie ndiumite nyonete mundurume ona ucio ari mundurume wakwa wa mbere mwana wake gwiciarira niwe uyu na mwana ucio niwe wake wa mbere gwiciarira niwe wake wa nie ndagire mwana nake ni mwana ucio ni wake wa gwiciarira gutire handu nie ndonanite na mundu kana na koti kuhingira kuwa hingirire ndigwiciania na kana no korwo riu igirindite kwa maundu ta maya na riu hindi no tondu hindi no riu mwathamira guku o ukirutaga mawira make ri maku ri na no marakionana na mwana waku utakumenya ri we ni mwakoragwo na maundu macio nake ndaingi ajiraga ni munogu no nie ni ndamwiraga no nginya ngamwira no nginya akajira ate ni munogu ni mwakoragwo ogo na kwihindi riu ndonire fiu ni ndonaga kuringana na tuge most of the times ndari mundu wa kuma nyumba uguo endete nyumba ni undu wa mwana magatinda na mwana agatinda na mwana ringi ni atuaga akera ko doctor ati meguthi wira thiku igiri ahuruke ni munogu muno kuguru gutirenda athindaga akiuga ate kuguru ni kunogu uguo yani nuonai na ni ngamwerewa atinda nyumba nake mwana nyumba kwanza Saturday na Sunday ndathiaga wira na ringiri nie na ndona riu nie ndiramutrust so ciana cia gwesti guthikanitha umuthi nie na ni ngamira ndiguthi no nake kauga no nginya muthikanitha no akauga ndukarazimishe ngoro ya mwana arega ni arega riu ri kahiga gako kanini keragwo umuthi ugathake kwa ngania riu mwana nuona akauma gathi no nie ndiramenya tondu ndoka ri ringi ngwaria na ciana ngamera ni homework uniform ni theru mundu afange no obviously riu ni makinyite handu makendana kabisa na wendo ukaruma undu ria mwana uyu wendo ni uriku wendo ni wendo ni gudreiga ri akinyite handu ha kumuzoea riu mwana ndaramwitigira kana ndari ona ndangioka kunjira no muthenya umwe ni angiugire tondu he hindi ndirikana aumire ruiru maguru agithie Juja darasa kuria murera nikuo sister yakwa ikaraga muiretu he hindi kana korite no mwana ona ndicire getorire aumire ruiru maguru nyu kai muraikara kwi mutirika prison ndeiga atiriri I think ndeiga tutiga beteithia ni kwa incidents yokira gwikika no hindi twirũirũ ndia kuna hindi twaikaraga rũirũ prison hindi twaikaraga rũirũ prison he hindi mwana orite agithomera thukuru githunguri uguo haha hindi orite mwana orite gwiciragia no korwo hindi ucia no cio niguo wambagia tondu mwana ora ndendaga nginya guka gutuona yani arehwo kire na guoya muingi muno arehwo ni sister yakwa na muthuri wake oka riu sinino ya thirari muthuri ni kuma ore kana gwathire atia ndaumine aumine andu afana moka andu afana ni mokire mari ingi muno moka na moka niona ndiaragia nao ni ndiarire nao ndona ndamerire ndiriarie na nyuthi gari cioka nao mokire kumuhe ogiteri to ni aumire riu nja akiuma nja na agithia akirugama nao haria no nao moko no ni marora uria mwana hana tondu makionaga spam ciciare cinyururukite guku guo ri gutire mundu waragia mokaga makauga
tukithie niguo riu twagithire thigari nacio riu haha ni cikorirwo cia kinya ciyuka tugiuka na ngari magioka na ngari ya thigari na nduthi ni ndakuirwo ni nduthi na muthigari umwe nake akuirwo ni ngari iyo ya thigari OCS uria wari hau ari OCS mwega tondu ni okire no thigari gutiagaga arume thigari arume matagukuharaci tondu matira mageja we mama simkae chini muoge na bwana yako msikizane hii si kesi mzuri nina ndamurie ngimwira mathigari hau ngimwira okorwo ni kurihwo rihetwo kana mbeca irio ukinegeretwo ni ndie na wira waku cira nduguthirira hau guthirira igotini nake OCS ni ajetire na tukiaria nake na agigita mwana makiaria tukiandika statement citu na hau hakwandika statement we aristero no andu afara maihurite haha nja mauga turekanire ni ndiaririe na mundu no muno muthigari uria wa nguite na nduthire ndamurie gimu na andu aya ti andu ega so niwe no nginya make sure ni twainuka na akiuga gutire kuinuka murainuka turaingira ngari twaingirira driver ya thigari na thigari ucici agituhe thigari igere madam na muthuri muthigari muthuri na mutumia tugithie thika medical riku process igikiambia tukiambia mwana akiambia guthimwo ithimi akauma giki akathie giki ithimi cio ciothe ciho na magikiona ni mwana ni akumetwo nake na nginya mwana ari ni athukagitie mwana ucio bio SYMO Ngai ni athukitie mwana ucio bio athukagie bio Ngai ni athukitie mwana wakwa bio mwana ni amuthukitie bio mwana kumuthukagia mwana ucio ndari yani wire tu wake ni atete bio tondu kinyona acio ndagitari othe manduraga ni no ndaroraga kina mundu akaigua kiuga not serious riu ni ndie kimenyaga niki kiratuma maugi uguo tondu onagwo menya maratathi magakirorana ni ndie amenyaga twathire thiko igire medical tondu muthenya wa mbere twathie tutiarekiirio no riu thiko icio muthenya wa mbere twagithire na sister yakwa no yo first born itu twari nao kou thika na muthuri wa sister yakwa umwe riu the second day tugicoka ningi tena mokire sister yakwa tuikara nake gukwa kuire mwana wakwa agitiganie na kahiga gakwa no riu ni tugitigwo guku biteithie no riu nona ni na kahiga gakwa kahiga gakwa ndiendaga gathi na ku no sister yakwa kiuga tondu wori wina mihango mwana ni ekuhera akioya mwana magiuka magigiambia guikara nake kayore riu guthio nikio giatumire twikore kayore ni kesi yo yatumire ni ndikore kayore riu ni mwamutangana ni mwambiriria kesi tuthio kahora SYMO riu ni be anyitwo githire ndagithitwarwo rumande thika nigetha tukiambiririe cira ni cira dio nine mundu witwo na muthenya no umwe no sister yako uyu we juja aturite arugamite nani muno tondu ningerire maundu maingi maritu ni okaga no ni gwakinyire handu ndiukana ni thina kana niki ndaroka riu tondu nginya judgment igiko ndarendirio wiki mwena witu no mathainiro ni mokite na mwiretu wake andu mwena wao ni mokite no ni judgment yekwo muthigari uri urugamaga hau nja judgment no we wa ndahingagira ritho to ni aramenya akangiria gate ngoya nduthi ni ndoyaga nduthi riu gathi kuera ngari kundu kuraihu no ndamuhingagira ritho tondu ni twakoretwo ndamaete karugano kau gutikaye gukorwo mundu afara gukorwo hau ani ham so ndamuhingagira ritho na akiakauma ndanyonohaga twarikio uguo na korwo titiniki akanjoya akandwara nyumia jawagetia kona ndi safe na andwa ya family no ndiri nyumite thoko ya nduthi hau immediately opposite ikandwaro gatitu gathi kuera ngari na ku Eusira wasirirwo tugisira 2021 yothe 2022 riu last year 2023 February niguo judgment yekirwo na akiohwo okay ni ohirwo no ni ndihutwe hau tukiohwo ni ona korwo igoti judge ucio ni anjiraga muno ndigatware mwana igoti ni ni ndendaga biu undu uyu ni ndionaga tariri ndonaga tariri drama akirirwo rape kana ni ndikegwira SYMO ni tondu atura igoti ni riu thiaga kwihindira thiaga ngakora cira ati wari anga wa mweri cigana uguo yani rekegwira ni tabeba ya ngai tu ni ndi ndatira igoti ni ona muthenya ona umwe no igoti ni ndirathiaga igwaga ndare arokire iranga ki uguo maundu ta macio so ni uria jaji athomire ni na ndimenyaga ni ati athomire tondu ni ndoragia na arikorwo mundu uyu ohwo ngena peace na tegoro ndatetera kihoto kia mwana wakwa tondu mwana uyu ni munini na muthenya mwa mithenya ni arikinya njurie mam kwa nini hukufanya hivi ama kulienda hivi no rukindiro rothe mugicira be arari rumande
no ni arehagwo tondu thaimwe nona riu thaimwe ni turaciraga online tukacira thaimwe online thaimwe tukacira live akoka thaingia kuga ni murwaru ndakurehwo uguo yani ta mathina ndagerera mathina maingi muno na gutindika cira ucio wakwa riu nigetha tutindike cira ucio guo nginya cira ukinya ni kuka guthira ri ni ndonire tario kiundu kia Ngai tondu ni ndokirire rucini rumwe hau bao-ini ni handikagwo hau nja mundu na judgment yake riu ni ndakorire hake handikitwo ati judgment ngithie riu hakashia ngimwira anjure igoti riri tondu kuguo ona thiko ngikorwo tari makini kwanja kindu kiria gitiandeithirie muno ni gukorwo ndirahota guthoma ona ko nie ndire muthomu kindu knowledge ya kumenya kugena ka knowledge kias ni at least kindu gietwo guthoma urakora ku magoti ni macenjirio tondu ni nie cira wa repo thiagwo igoti namba 3 na igoti riu ni riacenjagio muno kaigwa ati ona uguikara hau we wi mundu waku kurehwo hau no gutire mundu ukumwira mugoka mugakora gutiri dana rehwo kwa atwarirwo igoti ringi so we uri coka ningi ringi guthie kuga no wokire kana uguo maundu ta mau ni uraerewa so nie ndateceka ihinda iraihu muno na nginyona ndionire jaji ucio ni atwacira na mana kihota na waragania hau no riu ni na trist ndagi na peace kidogo na korwo yani ti uguo tondu uguo ni kinani akimuohire niguo tondu ni ndonaga take time na agitekidire tondu ni ndakona cira kuma guciaro gwakwa yes dinauga jaji ni ekire uru no ni ndoni yes exactly kiugo kiundikio itana huthira wega ndionire ndonire time yo atekire to ndie ndakona cira ni ndecege no ndoguthi 1 month 3 months ugo 6 months riu ni ndakoragwo muno nginya itana gweterera na gutinda ngibabaika ngethandu online ngahurira uyu uguo ni ndatindaga muno maundu ma online gwetha uteithio na muthenya umwe ni ndahurire njoki wa mburu wa gukena riu ni ndendaga kwanja mandeithie na uria mwana ucio angitarwo no tarani ndendaga ngithie kwao no ria ndonire atano yangimenya mundu undu toyo mundu ndaragia ni gukirakiraga tondu ni nginya na family riu ni mahania ta mani reject ni undu wa undu ucio riu after cira gutuo ri ni ithiria gikura ni ndaumire gwiteithia ndoka Kayole na ndateithirio ni muthuri bebe taithia ni ndaiguire ati ni anko yakwa ndimui no ni ndaiguire ni sister yakwa njirie ati ni anko wa mwena wake na mam ni atuteithie tondu ena ngari yake ona ko ndatwira ngari ni aheire mbeca cia gukuithia indo kumia witeithie gutwara Juja Kayole indo ciakwa cikoragwo Juja ni Kayole ndikoragwo indo citinatwarwo Kayole ciatwarwo Juja kwa sister yaku nawe riu thame uthi Kayole ni na ngithi Kayole kwa sister yakwa kihe nyumba no riu maice kumako riu maritu tondu adwarire ciana thukuru ya private ni ndi na thina ndire ki nginya ciana kuria ni thina nginya nginyitwo ni ulcers H pylori yani ni ndirio nyumba ndi murwaru no ciana ici ni ciateseka muno tondu hindi ndi kuure mwana ari grades twathie kuwathire 7 class 7 na hagani ni gathire class 4 matiathomire mwaka ucio 7 na ndanathoma bado 8 tondu mwana wakwa ndanathoma class 7 athire thukuru hinda-ini ni akigatwo ni private na nie ndire na mbeca na ndire wira ndathambagia sufa saika ku ndathambagia sufa saika sufa wina thina kwanja moko magandaga ni heho ni mai mahehu ni ndastraguraga muno guthambia sufa icio ni ndiahota ku make mbeca wega riu ndiahotaga ni ndariha nyumba iyo yake 2,000 iyo nyumba ndahetwo aheithĩtie kwi mundu ndariha 2,000 ni ndonaga ona nginya ciana kuria ni thina no mbeca cia nyumba tu ndirahota gu save na nginya tha ingi ngaga ngikara ndina thina muingi muno piu na kumiriria kuingi biu nyumba iyo na nginya handu ndakinyire riu ndamikwiti ndamiuma nie ngithi gwetha wira ni ndo ngetha wira ndirio ngitiga indo nyumba iyo ndiarutire indo na ndinamwira na ciana hindi o menya itire thukuru maikarite muci no mwana ni ndimurejestete kigeranio class 8 no ndarathie thukuru tondu thukuru ino mathiaga ri mwarimu mwene thukuru ndendaga kumuona ni thina no ndamuhete rugano rwa mwana uyu na ngamuhe maundu maria mothe ndageragira so mwana ni ndamutwaririo uga kigeranio aya ningi riu ngikorwo ni ndona wira kundu ndandikirwo ni mutumia wa children's home kuroraga ciana kuu riu nikuo ndateithĩkĩire tondu ni anjoire kahĩĩ agigatwara cukuru haire tugithi gatiakĩrĩ iti au ni akarĩhĩire gathie na mbere ni undu wa kigathoma atia gakinyitwo kari ki ari that is 2021 so ari 6 anyitirwe 6 alafu riu anyitirwe 2022 2021 6 haya 2022 agithiki
7 ndathomire okay haya 2023 8 ugo gatia thomire kiria ndathomire primary ni athirio gikakigeranio na tukimutwara form 1 na mwarimu ucio na mwene children's home akimuingiria cukuru ndathomire 7 na 8 na ono kigeranio kiria kia KCPE ona nie ndie ndathi kumenya nyitire cigana kana ekire cigana tondu mwarimu ucio hinde ndathire kuhoya uteithio kundu kungi kwa Hope World wa inde andu atumia ni moe kuu anyandikiire ati ndina thire wa 8,300 no andikaga uguo nigetha nyone uteithio okay ni ndamenye andikaga uguo nigetha nyone uteithio nie ndie ndathie nginya kugira certificate ya mwana no mwene home tondu ni oyo kuria cukuru atwarire mwana ri atwarire mwana cukuru atutire kindu turatwarire by the way ona thaa ici nie ndie ndathi kumenya mwana ucio kigeranio akenyita cigana kana gwathire nie ndie I have never bothered ndie bothered ni kuigwa igure mwana uyo akonogia muno kaniki ti mwana ndaiguiria nogia ndatwikire desperate no wona gaikara undu SYMO kona muturire ni ukonogio na nikaba gukua kwanja you don't care about anything undu ucio ni wanogirie na njuge ku ndandikitwo home nie ndaikara ku ndarutaga wira mwega muno na ngakenia mutumia ucio ngetha tucira okoro watuo no ndauga gacira watuo nie ni ndirahoya ngai ngoro ndina document thie bururi wa nanja njethe kundu ciana icio cikwa adoptwo kana igia mutigeire ku gwake ko ndirakoretwo ndauma children's home iyo to ndake na thina ciana ikana ciana cia kuwega na kamari ona yo thinaja ndiraturite njugite uguo nigetha at least undu uyu gerie kunyuma mutwe tondu ene day tuigiraga nyumba uguo na mwana wakwa ni undu uria no nginya goka ndacoka ndarora maratathi maria biseri ekajuka yani ndatura ndina ruo ruingi muno kai SYMO ni ndihota guikara nyumba yakwa na mwana ucio ndimuroraga na ndarora uria ndirathinika na gustruggle kumaica kumarera ngona ni kiundu kiria gitumaga koni anjirire ahithuririe hithiwe ri tutigikinyete hau tukinyete ithuwe tungire gwitu na tungikarite wega uguo ni differences ciakwa na mwana uyu ona tha igi SYMO ni ukoraga ni umwaririe uruote na ti kwenda wona tondu tutianda koire kanso ndari undu ucio nati tiga kwaria no mwana uria ni atwikire ni wona gukorwo we desperate yani self estimation yake ikoragwo iru tondu mwana ucio ndendete taru ni ararega thukuru ndaranjira ndarenda cukuru iho ningamuria ma urarega cukuru guthie kuna nie ndire na mbeca cia kukurira umenye nginya gaka gakwa ka grade 7 nie ndire ndatwara mwana ucio wakwa cukuru tamu ni yathira ndire na mbeca SYMO njohaga nyeni muthuru andu a muthuru ni moe utuku no gukuheruga no rwakwa ni ruraihu muno SYMO na nie nigetha thie muthuru iria kuria ndakwitire wira kuria kwa home tondu wira ni muingi muno kuu na besa nini kuria so nie gikwitwira na ndeciragia riu raifu jari ndaifu ne ndito muno nja no ni turaikarite wega muno twi mugukira nginya thata ici tondu nginya ciana icio ni kurakinya handu ringi makararira ringi ndire wira ona ndathie riu tondu mami arauga ni ndirate ciana ni tondu ciana irora ni tondu wa guthie wira wa thoko uguo ndirathi muthuru kuhogwo nyeni utuku thaa ici muthenya gutire wira no riguo ikinya thaa igire thaa ithatu andu menya ni cigukorwo ciambite kuingira ni kuha muko mukioha nie ndikire na mbeca cia kuha nyeni ciakwa uguo njohaga ciene so wona cigi 200 300 ona no guthie nginya wone 150 na no guthie nginya ona wage ona 10 shillings niguo wacoka tari kuma kayole guthie town ni fair na gucoka kiroko ni fair so ukakora nginya thaa igire ndure nginya ona fair ukurara thoko na ringi gastrain ngakomba igana ngagutumira ciana ni ngurite gathimu ngamanengera gatuma mbeca ndi thoko so muturire wakwa ndukoretwo wi muhuthu ni nguritwo ngira moritu maria matumite njuke guku kwiyaria riu no nyende nie kugie mundu ungi kata counseling uguo ni rafatara muno tondu mwana ucio wakwa on top of kugerera maundu maya mothe SYMO January nie ndirio thoko ndathie thoko utuko ndeguthie thukuru kiroko uguo ndoka nie ndiramukoraga nyumba no ti ati ni nyumba arathie gakua uniform akahenia uma thukuru waini agiokaroka ndari thukuru SYMO ndari thukuru no nie riu ndiramenya nie riu athire thukuru February ri ikiambia ri akitumwo muciari atumwo muciari handu agira muciari ri okire oete bagi na mwana akiura agithiko makiura so riu hau mora nie nginyitwo ni stress gikara 3 days morire gwe Tuesday tinda Wednesday na Thursday na Friday Saturday ngira mai mamthi mugi mwira ciana ni ciorire kana ciku akijira aca ndirakundia anjiriria kwirire nyambura nie ndiu niki gitumaga njuitwo sister ya my dad na njiguo getagwo nyambura sijui ni kwa nini nilitwa muguru ndioi no andu aingi nginya bururi mugima njuikaine nyambura to nginya na mathiko-ine ma my dad manyandikaga nyambura
no ritwa riu tirio riki bande-ini no nirio njitagwo ni kila mundu akinjira Nyambura ithe dia ukanirie we no umarayo huraga ciana icio cirora ni undu waku gutiganagiria ciana icio ugathie kuraraga nja ndiendire nginya kuigua ndungi no thimu ndarengire no rege wira ni nduraga muthuri gutire mundu toyo ona ndarara muthuri ndaga kuinuka ntura communicate kana ciana na ngamenya mena kindu matigire moya ngiri 3 na ciringi 500 ciari nyumba cia kuriha nyumba nicio mathire nacio mathiko tuguthie ukahora SYMO ni ngukwira wiki ya mbere yathira tutionire ciana that is February tutiamonire wiki ya keri so riu gugikinya ta kindu ta tareki 20 uguo ri kana gaka gakwa ri gathie nduka-ini handu kugura kindu muthuri mwene hau agikona agikoria atiriri we nduri ng'ania wa ng'ania nako gakiuga aca ndi wa ng'ania kaugire ni kama isi story mukuru kodio kana ni gakwa gakiuga aca ti gakwa kaugire ni kama isi story ya mukuru kauga ni kama isi story ya mukuru ri nake akimura wa US story ya mukuru ri ni munene na ni endi ciana akimwakire nie so agikati short na agithie akimuria mai anti ni mokite guku kuu ni kuria riu sister yakwa hikite akimwira aca matire maroka guku so ni kuriguo tondu mwana wakwa hari arahikite na kuria mami witu ari na kuria mai sister uyu ukurehe ithe hari nie ari ni hakuhi tondu ni kuhika arahikite kia fio SYMO mwana munini ena miaka 15 ndakinyitio na 16 agakinya mweri wa mugwanja ni arari mwana wakwa ni arahikite na aikarite onorito ikinya thaisi kana ari na nda tondu jetereire rucio gukie ndindenda kumutiria cukuru nigetha ndimutware mama ruci thibitari rucio ati hari arahikite na ni hakuhi na mwana ucio wakwa andu ni moi aria moi uhoro wa mucie gwitu ni kahiti gwa sifu na ke arahikite karugia arahikite karugia hau difu niho arahikite riu gutire my sister cio we kugicagi ni oi kuria mwana arahikite my mom ni oi mwana kuria arahikite nginya mamu wanyu na nginya my brother ni oi kuria mwana arahikite moi na nginya my brother ni arathia akahurira mwana kio cio thimu na makamiti na ni mwana wa miaka 17 urahikitie muyetu wakwa mwana wa miaka 17 akamuhikia riu ni maratwikite muthuri na mutumia haya riu ri ni na nire ndonire riu SYMO ndikuha mundu ungi ni ndike tondu riu ti mutukanira ni muturia na ndire mundu ranyita guoko kunierekeza riu ri ni ndakirire ngira giuma thoko riu ni ndauma thoko muthurua tondu ndahanie ta ndatwika muikari wa muthurua ndirainuka ni gwitigira ndigathi kunyitwo kuria ndurio ciana kuria iri ni ndaumire kwa my sister hwaini umwe ngithie no ndi ku ni ndonaga thimu ri irahurwa kauma nja ngono ria thimu irahurwa gathie kwariria nja ngio ya thimu yake muthenya umwe giuka giconnect he thimu yakwa uguo thimu cia hurwo ri ngire record ngekira voice record thimu uguo undu ria marario gutigwo hau gutigwo ngithikiriria muthenya ndi ku ndonaga makiuma magathie so ni ndeciragia no korwo hi mwakio ya ciana mateithie kana mawe ya ciana citeithike riu my sister ndi ku ni ndahakiri cia njiriria cikinjira tondu ina mundu gukura guteithia ri gutangihurira muthikari thimu ku sister yakwa hikite kwina mujeshi mwanake waku ni mujeshi Embakasi ngimuhurira thimu ngimwira kibahati ya Mungu nake ri akorirwo egicagi ngimurira thimu ngimwa mwana wakwa ni orira ndirwe hau hanyui ni ho aronekana na tatueria akinjira wa ni acemania nake nderi mena kamwana no hathiko teriu harakati ino yakwa kwaria nake ri aposete tukiaria rugamite so mwana hau niho amwehereire so gwake akiroko ri agikiuria baba wao na akiuria ciari yake uhoro wigie mwana ucio wakwa agikimera ni erirwo ni sister yakwa no na matingiota kwa ikinya tondu my mom we kugicagi my brother kugicagi my sister kugicagi no gutiri mundu rabutha kwa ciana iriku riu ri mwana ni athirio na mbere nginya onanie mwenyewe riu ndamenya kuria mwana ari no nginya tigiti ungiuma nyumba SYMO ngire ciana ciakwa gutire nginya ona atia gutire ciana ici mwana wakwa ndanathoma first term ino ndathomete cukuru nie muthigari ucio mujeshi aumire oire ciana agikuwa mwana wakwa akimwira ni aretigira kumuhura kandi mutware borithi ni aretigira so undu ria mwega tukome gwakuite mami oke twaranirie mutumia wake ni agurukire muno no Ngai ni mwega njuge matondu mutumia ucio arahoya ma Ngai ciana ni atekirire cithie cikome kou ciakomire muthenya ucio kou
na ciana ciakwa makuu muthenya ucio uguo gukarahikite karaikara nginya na ka brother gake maguthi na mwana na nginya mwana nginya ne gukinyire handu mwana wakwa akora kuu kaire tukahikite agathi muci kwa mami na handu ha mami athiagire mwana anathio na mbere na gutuma kana gaka gakwa gakera rucini thi urore mwari wa nyukwa muikare kuu agathi na akarara na mami ndarakinyira mwana ucio riu ri ni kire giatumire nyone SYMO na ngiona biu riu ni ndire na family na nginya ngimaka no gukorwo ati kindu kirio niona ndafaitaga muno ni mwana uyu no piruka ine no akigie na murimu kana agie na nda na ni mwana wa miaka 15 thimu ya mwisho yakwa ni kuhurana na mami anjiririe mwana ucio waku ni muno ngie ni muturire utigane nake so ndamuri mwana wa miaka 15 aginogio ni muturire atia kana ingitigana nake atia mwana ni ndiatiganire nake muthigari athire akioya ciana mucie na akirehe gwake Kimbo atwara gwake Kimbo riu ni nyume ndaumire kuria ndari ngiuka Kimbo nigetha njuke ngire ciana ciakwa na my sister ucio wajuja ni okire no SYMO ndure wari wa kumakania na kumakania ni atiriri ni mandoririe my sister twi hauja maundu maya mothe ni mweka ginyo nawe muthigari ni mweka no ciana ciakwa ni cioka moko-ini makwa mwanengera ciana ndware ku tondu SYMO nyumba yari hinge ngiuria sister yakwa ngimuria Ngai ni mwa fight bare no yothe no ciana ciakwa ndathi gutwara ku mwanengera ciana ngustwara ku nyumba yari hinge onake my sister riu no kwambia birie kurira na kira mutumia muthigari akiambia kuhoya mutumia muthigari wambirio kuhoya akiambia kuhoya ginya na thio miaka hoya akiambia kuhoya ni ngihorera ni ndahoya ngihorera no ni ndie nukire ndararire ku mucio ucio bado no muthigari riu ndari ku ni athiete wira ni acokete wira Embakasi ni ndabirio kurira ngiuria mwathani nake ngimuna no nginya hurire mami thimu tondu riu mane ciana ni cioneka mani ngutwara ciana kuna mani ndathie muthurwa ni ndo riu ndathie muthurwa ni ndonaga ndathie muthurwa ni no nguthie ndo uyu tuko ndi wira muthenya he handu hoteli ni ndathiaga mwene hoteli hinguraga utuko ugu ndathiaga ni hauga kwa mafomu-ini so ni ndamenyaga ciana gutwara muthurwa megutwika cukura tondu muthurwa ihurite ciana nyingi muno twana tunini na ni cukura completely meku maranyua gampiu undu ucio no makagia muno ngona ndatwara ciana cia kwa muthurwa maisha mao ni mathuka niguo ni muthenya uyu ngirigua kia mutumia wa mujeshi uyu ri ni athiaga cukuru arathomera o pastor so ndu ndagige tutiga nyumba so ni ndaumire na ndauma ndakinya ngani ni ndabirie kurira SYMO ngiuria mani ndakua ciana ciakwa na ndaciruta guku ndatwara ciana ciakwa ku ni na ndathire no ndakinya barabara ngira Ngai we ndongorie ndakinya kuria ndikurigwo ni uria ngwira mwene nyumba twakinya ku ni agent ni kiateka ndakinya ku ithu ni twakinyire hwaini ni twathi twambire guikara kiwanja kia Jakaranda hanini twikoma ku hanini ngira ciana twambe tuhuruke ku nyingi waza uria gwika twathie nderire ucio kiateka ngimwa uhingurire tu tafadhali ni ndire bia uhingurire ciana ndute uniform cia ciana no ni mari ya nyumba ya hingurwo guo SYMO ma kai ndia umire nyumba yo ringi ndoire mukondoro kikia rungu orire riu hau ni hodi uguo mutumia uyu na ndarahinga nyumba na ngekira haha kufuri ngekira kufuri nene itangingirio kufuri ingi na ngihinga ndu atangioka kuhinga nyumba ngira ciana wona okari mwira ine nyumine na mutiu ndathie muthurwa so oka ona kiroko oka ndo ndanona ngigira aikarire handu wira-ini handu akwa iite wira eterere onekani akunyona no ni ndirio nyumba ni ndiramenya ndirio nyumba so ni ndahurira muthuri wa my sister thimu ri ngamera make ndumire kindu ugu ndirathie ngihoyaga mundu kindu ngamira kiria na kia ndumire kiria na kio mandumire no ciana tondu ni ndi awari ndiramera umai magathie mutumia witu wa kanitha ri ndigamera thie imugire mutuku riai uguo ndire nyumba ni ndi nyumba uguo riu ndirathi tuma acio ucio wa kanitha ngamura thie imugire so ni ndirio hau ri niguo nigetha nyone mundu ria bandeithirie guka guku ri niguo mokire mogioka kundora gwakwa riu hindi yo nenda umira no ndirio nyumba no aya makihituka ngitine ni amerie ndire kwa kimuna moka kuhoera ciana so moka niguo manengerire ciringi ngiri umwe kinengera ngiri no cio ngia kinengera ngiri no mokite children's home guteithia makihe ngiri igiri so ni nani ri riu ni ndagia na courage ndikuma no hwaini ni ngwiyumiria na ngimunengera ngiri igiri nigetha ambe angiririe na ngimwate tondu ndiraigwa mwiri wega ri na ndiriga wira ri ndathire thoko ngirwara ndiamwirire ma ndamuhenirie unyumiririe ningukuriha nyumba nake ndanatindanira ni gukira ngirire no anjirire ngurire nguigurire
akiga kurekia uniform urute uniform ni ndietereire guthikiriria ndirathiete nyumba ndathire nyumba na ngithie riu ngetiga gukoma rungu ngiambia gukoma uriri riu ri harakati ni yo ri muya tuthiete kuguothe ciana ndanyita ni ndoka na kirokio mwe thukuru kwi mande tondu ithu twacokire gwitu kwi kwari weekdays bado so kwiri Wednesday gitwara twokire gwe Tuesday Wednesday gitwara mwana cukuru na mwene cukuru ndaregire mwana akiariria mwana na akira mwana athome on top of that kwira mwana athome ri mwana ucio ni agereire trauma nyingi tuge trauma after trauma mwana ucio ni arabatara counseling muno na ngira mwalimu ndukamhure na utigane nake ureke ikari oro ugwari ni tukumenya uria tukumutwara agie na ndu ungimuteithia riu ni ambitie ningira uka o muthenya ndamukiria 5 athie thukuru athiaga themwe gutinda hau nyumba agithiururuka arithie thukuru themwe ndingiona ukona muthenya akagakajina ni miss jage chure he hindi aroete thimu yakwa agapost arenda kwiyuraga na andu makiona post yo riu ni ndiraona andu mundu a screenshot akandumira ngimera ni etinie ni wiareka atia ara post yo docio haya nimo tucoke thutha hindi ria ciana ciakwa cirari gicagi mathie mucie mwana ucio wakwa mami handu hanyite mwana nigetha ni nda communicate nake nigetha acoke mucie mami ndamidire kumuona amwirire acoke na kuu so mwana ndendire ona kuma teikarine no kahiga athie kuu ni arakera nginya kambate kuu ruongo gathi guku kaire tu gakwa kari haya riu ri mwana ke kahiga athie ri hau niho ni riu nake muthigari athie tigwa acoka manacira muthigari athie riu hau ni wamanyitire bahati agithia ikora mario eri mario kuu na agikirutwo kari kuu agikika uria magikire tondu ona kahiga kuu ajiri ni kanini kena miaka 17 gaka kahika gakuhikania no susu wako udaria nake na thimu tondu bado no ndakihurire thimu kuu ngihurira muthigari ucio aranjira ni mutumia wa Mwangi ngamuria mwana wa miaka 15 ne thukuru ngwa kinjira we ndugatwera ikinya reke mwana acoke oke athie thukuru na mwana na kia kumahefia nie akeje muciana ndacuria ni anjiria ati amahire ciringi 700 cucu ucio moke na ni ciake makinyirio ro mucio ro wega magikinya moka na riu ciana tikakauka nini ndicoke nditwarite cukuru ke grade sarathia grade 7 karari grade 6 riu ucio munene nowe no ucio munene uga marahirwo fia kana muthigari wokire na mugwa onoka na ogwake muthigari ni muthigari ni okire na ogwake no cucu uyu ri arutirwo kari ri ithe muthigari atigiria aruta okari agithie nigetha oke ciana ciharagirie so haha ciana kwihariria ri ciana ni ciahirwo 700 no ciana muthigari niwe wokire nacio niwe wokire nacio nginya gwake no matirira muthigari mena mbeca ciringi 700 ni ndani tarune ciana ni ciahetwo tondu nginyona hindi riu turauma guku kwa muthigari nie ndire mbeca SYMO nie ndire ona ciringi 10 muhuko ndirafuata ciana ni mbeca ici maheo 700 ni mo tuguthie na mo tukirera muthuru wa thoko tondu nderite andu a thoko ciana ciakwa ni ciorire ri no nao ni manyogopeshaga muno tondu manjiraga ati ni ngunyitwo ni ndu wa ciana icio so nie ndire hindi ndarutire wira thoko na muthenya no mukuma hindi ciana ciorire ndeikaraga ngihoyaga Ngai tu ciana ciakwa cijokerere moko-ini cinjega cina thayo na ni ciragicokire ciana riu ni ciracokire cie sawa na ni manager riu ucio munene ni aracokire cukuru na kuria mutumia wa children's home no ara muteithio mwe no yugire ndie ndia manage gutwara cukuru to ndie wira na ndie na mbeca SYMO aya riu ningi secondary nie uteithio ria munene muno ndirenda tutikaraga muci wega muci witu andu ni moye andu akugwitu gathigia mami ni ahikire na ciana gwitu na ithuaga tuciara turiana tondu ni atuciarite ire tweri na ana kere ku muci ucio ciana icio tutigwithanagia na gutire undu uri woka tari my brother tuikarite hinde ire muno ni tutari tuonana nake kuma 2021 tutire tuonana tutire twaria tondu wa muhurira thimu ndaragia wega tutire hindi tunyitanaga ati tutuike ati turaikara the tukarianira wega tukanyuanira wega no bara njukanirira maundu matari mega niguo turafatara mahoya muno muci witu tondu ona taru uguo ciana ciakwa irahera ti ati matirona no ucio taru ucio sister we ko muci na brother ndu no acio ni acio mami okire nao matingigwiteithiria ukona mundu ni arakena riria urari athina taru kono kuoneke undu ngikika tondu ni ndina stress SYMO na nginya maundu maingi muno mandituhire muturire-ini mami ndakoragwo atamburite mwana wa mwiritu gwitu ni toe kana ni agikana ni especially tondu
Tuko kwa mami ahuthagira ati nie ni umaraya huraga SYMO nie kuma ria ndaciarirwo ndiendia kimwiri tondu riu umaraya no ukiugire ni kwiendia niguo na ni njui no akona video no nie aturite jetete mu maraya kuma tene no ni tondu ningirehete ciana nja wa kihiko na nie mami kodwa ni abandonire ode uguo wandeire Nairobi uguo kindehe Nairobi na ndiguthoma nie ndingire na ciana na ndiri handu ingiona nie na mathina ni njiguaga ruo riria urajeta mu maraya he ndiro ciana iria ciothe riu ndingiuga ati ni umene nie no ndingiuga ati ndumenete tondu nie ni njui mami ona mundu wothe uri okuona eta muciari ni ngai yaku ya keri nie ni njui uguo no ndio niki gitumaga ngerere maundu maritu guo na wi muoyo gitumi mami ni wendire kibande giako kioririo kuma 2012 ingutwarite borithi na ngagutwara gwa cifo na ngigutumira cifo nigetha unengere ndethi ya baba gibande giakwa kiumite uru na ndinakio haha SYMO no ukuona ni ndire kibande kanyamu gaka niko ahuthagira kibande na kugaka niko ndina kangi ahuthagira ga guthie kuruta photocopy nigetha ndware cukuru kana ndware kuria kungi gaka mami oni kuregaregire gukunekera ndethi uko ni ndomete nginya safu na ngathie nginya gwa thigari mami ni anyimire ndethi in fact athamire indo ciothe akinengera my brother ucio ngai anengerire my brother ucio niwe ukoragwo wigite indo cia mucie na ti uru no wega to no mwana waku na nie ndire handu ingirega tondu na baba agikwenda kwendirio na ciana ni amenyire no ni uru muno kwaga kunyitithania ciana ciaku na ciana citu thaici mucio hanete ta muthiru no ciana ciaku mami ni irugamite ciothe gutire mwana utarugamite tondu riu gwitu ni tani ni wiki nugamite no ria wi juja aya giere mahanire ta guruki tondu nginya umwe roire kirikaniro aracina kirikaniro kia muzi giturite miaka na miaka mwaro ya aracina na ciana icio ciana igeragira mani tutaru mwana kio cio mwana akiritie miaka 45 ndari ahikania amamorire nginya nyumba yake akomaga mutaro thairia kurauraga koma kioro kia mami akomaga kioro kia mami na ni mundu mugima nie ndionaga musibito uri undu wa kawaida kwina maundu matarathi na mbere maundu andu aku gwitu ni moe SYMO kwina maundu matarathi na mbere musibito maundu matari mega tondu gwiciria taru nie ndina ciana igire ciana ici cia ithe omwe no gutire nie mwana wakwa njaguraga ati ono wakona ona tukereire maundu macio mothe maritu nie ni njiraga ngai areke tu dikanae kwa bando ni mwana ucio wakwa mwire tu no thaigi ugakora maundu ni makuhinyiriria ni handu ha maundu kuhinyiriria kuhura mwana ucio kana gwika mwana ucio maundu moru nie ni kurira ndiraga ngomaga ngarira tu riu SYMO tondu rugano ruru rwakwa ni ruraihu muno reke tutinie niguo uri turika part 2 riu heane rugano rwa mucie okay ndacokia ngatho ni sawa na ona mathaa maitu ndona ni mathiete muno tondu ni ukunjirite rugano rwa konyu ni ruraihu ndona tungirwambiriria thaa ici tutingenina na ni gukuhe chance twike part 2 na no nyende twambe tushughulikia hau ha mwana muno thank you tondu ona ni no mbere nene ngure ni pole ni maundu macio gereire thank you na ni nda understand kiundu kiu wauga me ringi ona gakorwo ndura concentrate na maundu maku ni undu wa mbica iria yokire tondu ni mbica ugeria kuhurera gikuma ati ukorete muthuri waku na mwana waku mwana waku ni njui kuringana na hihi wendo wa muciari na mwana ukorete kiundu ta kiu ni undu ngikugutha no korwo hihi maisha mahane wigweta maisha ma cenje wigweta meciria ma kuruga na ni pole muno ni undu wa gukigerera undu ta ucio thank you na undu uria ngota kwira eroreria ni ati tondu ni njui ni twiroragirwo ni andu ingi muno andu mangihota kwariria mutumia uyu andu mangihota gwita mwana ta ucio kana handu mungithi nake mwana ucio aririo na nigetha onake etikire kuhinguka na kwiiturura tondu noko kena maundu maingi muno kangeria gatari karia na ni ndakena muno ndaigua ati ni kuroirwo ikinya ria watho no muthuri ucio rohirwo miaka igana 20 miaka 20 uguo ni miaka 10 na kindu na hau ni harathire wega muno niguo akioirwo ikinya ria watho ni undu wa gukorwo agika mwana ucio uguo mwana munini ni mwana wake ucio ruo na ugikuyu-ini ni undu uria twitaga ucio ni mugiro ucio ruo na ndiu ingi wita atia ni undu muru muno na ngai ni mwega tondu na mwana ucio ri akiri o munini ndanakigianda na mwana ucio ni agubatara kwaririo na njira nene muno na ni ngwenda uheane namba yaku ya thimu haha na ni ngumu request tu aratakwa
tondu ni njui ndina atumia me haha atumia agima atumia ahonoku mahoyaga Ngai na Ngai ni amahete kiheo gya kuhota kwariria ciana ta icio mutumia utangite mwana ta ucio mutumia ungihota kwaria na mutumia uyu ni ngwenda mumuhurire thimu nigetha mwarie na mutumia uyu na mwarie na mwana ucio wake otherwise angikorwo wi counselor hau na no uhote hihi gukorwo in that position no uhurire thimu ona unjire kirio kwenda go charge ni no ndugamirire kairitu kau gathie session cigana ona gathie karirio I don't have any problem with that na ikorwo hi no wenda tuteithanie undu-ini ucio no uhurire thimu turihire kana kau gathie karirio wega getikire kuhikuka gacoke karirio wega tondu meciria makana kau matiri sawa no na thina ti tha ici mwana ucio no arakura ndiwe meciria make magakorwo meha na haria gakwambia kwimenyera tondu ru mwana ucio ni akurite no ukore ona akienda gwika kiundu kiuru aririkana uri ekire na ithe nona ugo mwana ucio ni arabatara kwaririo na njira nene muno makiria na kuhoerwo muno mahoya ugo ona ikorwo wi ndungata ya Ngai just call our sister here muhoe nake nginya maundu macio makwao ni uraigwa hena maundu matarathie wega ni ngwenda heane namba yake ya thimu please na tondu ni njui uko online my sister kuri andu aingi ni kuri andu magikuhenia marenda gwita mwana ucio wake waku mamwaririe mathie mambie kumwika maundu moru nao uguo gwenda tu urugame na kairitu kau ona haria karetwo kana haria urathie thie nako ugathie ukanyitite wega uguo na ndugetikire kuhingishwo ni andu tondu twiroragirwo ni andu othe witikire tukugitira mwana ucio ndukairio ngoro niwe ni mwana waku ni Ngai wakuheire na ni njui maundu mothe ri ni makwagirira ngwenda uhere namba yaku ya thimu haha nigetha mwirorerie akione kamweke ahote gukuhurira thimu mwaranirie nake itiguo Thank you SYMO. Namba yakwa ya thimu ya Safaricom ni 07 04 3948 jokere rege 07 04 3948 marito makuita gote gitagwo Teresia Muguru Muhia thank you muno Teresia na ona tukiaragiria Teresia tondu ni arauga ni ahingirwo nyumba ndari no ndware katha ici aikorwo hihi no wende kumusupport no wende kumurihira nyumba no wende kumwikira undu wothe na mbeo ri tondu wa mbere ona ungikimwariria na akore ndai na kindu gya kuria ri tutimuteithĩtie ungimwariria na akoro ni ahingirwo nyumba ri tutinamuteithia na mbeo to ni aheana just use it muhurire mwaranirie nake venye unaweza msupport na tweko uguo Ngai ni aguturathima angikorwo hihi he mundu kana muthuri owe uria mutumia uyu agirirwo ni gwika mena mwana wake ni undu wa guthukanira thakame tondu no wakeigwa mwana wake ni akomete na ithe na mutumia uyu no koretwo agikoma na muthuri ucio uguo ni mathukanire thakame na tungigitwa kurumirira ugikuyu na kana andu aria tukihoro wa ugikuyu kana aria makioireke ndige kuga aria tu ikoni njui tondu koni njui ni ngia mutara ndi mwiri uria agwika na ti mundu wina matuhuhu mundu kurehe matuhuhu muthuri uria ungikorwo hihi akimenya uria kwagirirwo ni gwika no wega nigetha tuteithie mutumia uyu na mwana ucio wake akorwo hihi he mburi yake rutagwo kana uria gwathiaga ni ndiui actually no uhurire thimu undu ta ucio you can call me ona my sister ni guku request mundu uria gukuhurira thimu agikwira undu ta ucio ri no uhurire thimu unjire uria arakwira niguo nani ngoro ge consult kuma kuri hihi athuri aria njui hihi tumenye uria kwagirirwo ni guthio na mbere uguo ni turabatara uhoro wigie mahoya haha gi kanitha ni undu wa mutumia uyu higo kimwamurania na maundu makwo hihi maria makoretwo makimuma thutha no igua maisha maria agereire haria gathutha-ini nginya uria anyitirwo ni muthuri uria agithia kimuhingira handu uguo hau hena kindu kia mumire thutha na bado gikoretwo gikiuma mwana wake thutha na ngwiciria tungikorwo twina ndungata ya Ngai ingihota kuhoera muthuri ya be mwamuranie na maroho moru makuma kwao kana na mieri uria ya nario ni aciari kana kwao undu ucio ngi no turabatara muthuri ungihota gututara atwire atiriri tondu maundu mamwe tugaga atiriri undu ni uhuthike uria kwagiriire haria harabatara kuhuthirwo horo wigi ugikuyu njira-ini iyo ekagirwo haria turabatara kuhuthira mahoya raini iyo ekagirwo uguo muthuri ugikorwo hihi ohegirire maundu-ini macio kana oe maundu macio
no ahurire thimu kana no ahure namba ya mutumia uyu atwire uthukaniri wa thakame hau naho hathiaga atia. Undu ucio ungi ni ndauga ni turabatara counselor, mundu ukuhota kwariria muiritu ucio wake na mundu ukuhota kwariria bado mutumia uyu, tondu uyu nake ni arabatara kwaririo muno mundu ungihota kumwariria maundu maria aigue ni mamweherera, na mundu hihi ungikorwo wina wira ona uguo rauga ni arenda kumagara, mundu ungikorwo wina njira ni njui ni turi ma agent batwiriragira haha matwaranaga na guku Gulf, aikorwo no ukorwo wina njira hurira kabango kahaha njire andu aya matuhe mbeca cia tigiti na maundu maria mangi marabatarania. Just call me, njira wina handu ungiona hega mutumia uyu angithia rute wira ona akorwo ni guku Kenya, call me tumwaririe na tumuteithie turekei tumunyitirire na undu wa kwenda kwanyu. Nguga mugie na ihinda riega na Ngai amurathime. Na itana kirikia nguririkanie undu ndinaguo uhoro wigi application ngoretwo ngikwira uhoro wayo kana gikundi gia atumia ngoretwo ngikwira uhoro wao. Ngwire angikorwo we wi hau na wi mucii na nduri na muiritu wa wira kana mutumia wa gukurutira wira, ndi haha ni undu wa Gwiji for Women. Gwiji for Women ni application kana ni gikundi whereby ungikorwo gifatara mutumia mwega, mutumia trained wega, uthiete kirathi agathoma wega, oke gwakwa kurutire wira. Aya ni ara twitaga day bag, no oke gwaku akurutire wira muthenya umwe, oke guthambirie nyumba, akuhurire nguo na akurutire cleaning ciothe cia nyumba. Mundu trainitwo wega. Ndakwira ungingira haria Play Store kana o download application ino iretwo Gwiji kana Apple Store, no thino download application iyo na wake mi download wakorwo gifatara mutumia wa wira wa gwikira cleaning urithiaga hau ugakirumirira makinya maria me hau ni ukumona, na wake marumirira no ku request uri requestaga no gakiona ati nginya bei iria hau ni bei reasonable, na mundu ucio uroka hau ni mundu ukochitwo wega, mundu trinitwo wega, mundu utangioka gwaku kwambia ku misbehave, mundu ati ono ngenda kumurumirira no namba yao kuhura uge he mutumia urokite guku ureka na ndangioka gwika maundu moru, tondu ndakwira ni atumia matrinitwo wega, atumia mena discipline iguru muno makiria, agokaga kurutira kawira wega nginya ayo kaigwo kenete. Na ndakwira aikorwo wiri ni cia Nairobi, Thika, Kiambu, uko kuote Kajiado, kuguothe Nairobi na matura maria mothe mathiurukirie Nairobi, you are sorted. Na ungihura na beno ya office 0799 175 422 0799 175 422 for more information. No hure na beo na ukiaranirie na office ya Gwiji. So ngugaga ya murathime na mweke wega na mugie na ihinda riega, ni tumwendete muno. Thank you muno.